The therapist himself is right here. Could you do the honors of introducing our therapist? Thank you very much, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Thank you, ladies and gentlemen, viewers and listeners. I want to introduce His Grace, Bishop Dr. JJ Gitahi. Can we get an applause? No, take. Minor. Let's go. Let's take. Bishop Minor Gitahi. Yes. Yeah. Minor Gitahi Wangari. MGW. Yes. MGW. Yes. Ladies and gentlemen. Listeners and viewers, yes. Let's all stand up. Yes. Stop what you are doing. Yes. Those who are typing, stop typing. Right. Yes. Let there be some silence. Yes. Silence. Those who are typing, stop those emojis. Stop. Oh, Tini. Yeah, stand up. Yes. Now I want us to put our hands together for His Grace, Bishop Minor Gitahi Wangari. His Grace, you can have a seat. You can check your mic, and you can say hi to these people. They are here ready to hear from you. Therapy. The floor is yours. Thank you very much. Okay, go Ivia. No, take from the top. Askofu wetu. Yeah. We appreciate you so much. Umegojewa kama turaga. Thank you very much. Unajua turaga ikipita upati ingine. Yes. So watara ile tabara. Karibu sana. Happy Easter. And how was your Easter? Karibu. Thank you very much. Yes. Na nindakena ni inywe. Thank you. Hena mwiroreri umwe witu ukoragwo UK. Etagwo Nancy. Yes. Still no aroria. Nyete atuhotanaga na Tracy na Sweet Master. Na kajira that team is very exciting. Agoshi na ndira menya vio ora ndira kuri ndira kumenya ki meka ka guku. Ndira tare kuwa. Tone meka go ndo ato mado acio mari go to gatutwarane atia. Na magaco kama ko gate doka guku. Ate Sweet Master akiraga pio. Ate no mbere wakora kite kiundu kiritu. No kiundu kiria kwambeta gwekata a few minutes ago. No gayoe. Karibu sana. But you have a very good team. Thank you. And I really miss you. Asante. Oh, we missed you too. And you're looking very, very, very smart. Isho ne besha jite. Bishop Mure. Na Reverend Sir James. You look very smart. Ne besha ho jiguidia. Not Tristone, my good friend. Ni akojera no hene tebia go. Oyana wega muno. Demwega. Very nice. And Easter rari jaga. Very good. And I congratulate all men. Yes. Rama ariyo kanire na mwadhanira. To makihurukite Friday. Jaya mesi. Mahurukire ona ke Friday. Jaya mesi. Madama siti ugu emwe ni marajirie kurioka. Akihoro meshumare Friday makihuruka. Mahurirwo hindi. No ririkana mwathani abwirwo atari na nguo. Ogwo athuri ya marari ona woro. Mahurukite. Mahuruka ithatu. Ugatumia ne ndirahoya atumia othe muthuri wacoka. Ndari undu arekaga muru. No kwambo. Nemo Cristiano aramuonaga muhonokia wake in the same style. Na korone acoka ona mwathani ni rariukire meci yothe gutikage cira ni ohere tumarekeire Zabu ona kuhuruka-ini kwa maruga tuherwo maria tutiwe tureka mundu othe uramekuira timohera batiure mareka tuwe ya komona nema athuri aingi ungioria rimbo ni muira wohoro uyu turonire na ingi muno maino kaira riu atumia nao no maragekena tondu ni marakinyire hamwe na ciana ni maragihurukite mucii na ciana but maundu makiri mothe mega no ngwenda gwikuririkania ati gatagati-ini gaka muthuri uria ndakuhete horo wake ha mitambo-ini mayanko the real Gitahi senior. Oh no. Uria twitwo ni maciaritwo thutha wa maitu Drokasi.
na muthuri ucio nĩaracokire rahuruka Oh no, pole sana. on Friday. Oh yes. And I am informed nĩgakorwo agĩthikwo kũrĩa Matanya muthenya wa Saturday no. Koguo Saturday twĩ na Nyuki. Nĩ tũkuona Ngai ũrĩa gũtwĩkĩra. Yes. Na Ngai nĩ gũtũteithie tũthi Matanya na Nyuki. Matanya. Na muthuri ucio rĩ nĩwe boy ĩrĩa nini mũno kwa mami. Senior Gitahi. Yes. Na mami nĩamĩrorire mũno nini tondũ nĩmatiganĩte na kahinda. Yes. Na cũcũ nĩakuĩte. Koguo rĩu mami no atigirwo hau. Oh no. Na gũkĩrĩ arĩa angĩ akũrũ kũrĩ o mami na ũcio o maumagarĩte magĩthi maũndũ ma mbara cia mau na whatever. So rĩu maratiganĩra na mwarĩ wa nyina na mwaka ũmwe mweri ũmwe wiki ĩmwe na mũthenya ũmwe. Oh no. Oh no. Na marakĩhurũka ihinda rĩu. Yes. So that is Gitahi, that is the name. Yes. The big name. Ya Gitahi ũyũ witũ. Oh no. Nĩtwabangĩte nĩtũgũthiĩ nawe. Nĩtwabangĩte rĩrĩa taigua wega. No magĩthiaga na mbere. Tũgũthiĩ kũmũhurũkia. Tũkũmũhurũkia. Saturday no. The 26th. Yes. Koguo no nyende kũhikinyiria andũ aitũ othe my cousins na mbarĩ yothe ya mũhĩhu. Pore ciakwa na mũno ũcio nĩ ngarana wakwa na mwamũkĩreke ahurũke o thayũ. Ahurũke ũhoro. Tondũ it has happened. Yes. Na nĩmakĩgucira makĩranĩte na mũkũrũ wakwa tondũ nĩmonanaga. Na nĩ no akenu hamwe. Na akamwĩra Maina. Atigatiga Maina Gitahi Wangari nĩguo ciana rĩte mami. Okoretwo wacenjia rĩtwa. Orĩo. Nakoretwo ndacenjire tondũ ndona nĩ ũraririkana mũno. No wathi gĩthũra indo na kiuga. Ndũnatheria hau. Na Sweetmaster ndakũririkanĩria. Na Tracy makakũririkanagia wĩ hau igũrũ nĩgetha tũhũthĩre rĩtwa rĩu kwa ihinda. No ngĩkauga mũndũ agĩcenjia rĩtwa he kĩndũ arorĩra. Harĩ o ũndũ ũkĩrĩ ũgĩkoragwo oro. Ũyũ nĩ Dr. Maina Gitahi Wangari. Ona ũngĩharia Dr. ũhũthĩre Maina Wangari tondũ rĩngĩ Dr. nĩ kũgucia maũndũ marĩa itarenda. Twĩkĩre Maina Gitahi Wangari ya simple. Rĩu rĩ itanatonya tabarĩra-inĩ ĩno rĩ. Nĩ wambire ũkĩgeithio mũno nĩ andũ a Gĩthũrai. Nĩ ndonire. Niĩ nĩ ndathire harĩa na rĩu ngĩtuĩka overwhelmed and over excited. Ngameria na ũngĩ. Makauga JJ. Nĩ ndonire ona nginya kamoria rĩngĩ. Rĩu andũ acio nĩ mangenetie mũno. Na no nginya rĩrĩa rĩngĩ ũgĩthiĩ hau ndũkandige. Thinde mainjigue makiuga ũguo. Na nĩ ngakenera ũndũ ũcio mũno. Na he kĩndũ mamundagia hau tũtiamenyire nĩkĩ. O aya aku maroiga. Nĩ caitani macinaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Caitani no yo gacino. Ngĩra mũndũ ũracina kĩndũ kĩngĩ no caitani. Twagĩthũra imembere. Matingĩhe caitani munda. Matingĩmweka mweke. Aca acinĩirwo hau. Oya. I love that. Acinĩirwo kũu. Magĩtũma ngeithi nyingĩ mũno na makwendete mũno. Thank you. Na nĩndakinyia ngeithi. Thank you mũno. Very good. Aingĩ matiĩrĩgĩte kũnyona. No nĩ ndirikanaga ũnini-inĩ wakwa ndaikarire Gĩthũrai mĩaka 8. Wow. Na rĩu ndarora andũ acio mekuondia matigire. Nĩ ageni. No nĩ tĩthiĩ. Rĩu rĩtũkũgera hau no tũrĩgera. Very good. Rĩu ningĩ we rĩ wĩ mũkathoriki. Nĩ ngũkwenda handũ-inĩ ha gathoriki othe gũkinya pore ciakwa. Kũrĩ we na ya Kristiano othe na baba mothe arũmĩrĩri othe nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtigĩtwo nĩ baba mũtheru Pope Francis. Ndiroĩ ũhoro ũcio ndĩrahũrĩirwo message ndandĩkĩrwo message na MK. Haiya mutha witũ na arakĩnjĩra atĩ we rĩ nĩwe ũhetwo chance ya kũngania mĩcumarĩ. We mwene mutha Moses Kuria honorable atĩ mwena wa mĩcumarĩ ya Holy Father we mwena ũyũ aje gũgĩtũkomia tene atĩ nĩ ndĩramakire ona niĩ ndiroĩ Pope nĩ ahurũkĩte. Kuma hau nĩwe ũratũmire nyingire wetha. And really I felt so sad. You know one thing. Niĩ ndĩ mũndũ wendete Catholic mũno. Thank you. Na mũno nĩ ũĩ mabatha nĩ maingĩ kwĩ mapasta. Marata makwa. Andũ me ngoro njega. Matarĩ ũiru anĩkĩ wĩnakĩo. Wa mũgũnda na arĩa angĩ. All of them. Tondũ fathers matirĩ thĩna wa nĩkĩ wĩnakĩo. That's not their problem. They don't compete. Maca. Tondũ maingĩ thĩinĩ wa celibacy rĩ nĩ metĩkĩrire gũtuĩka o na kwĩneana o. Then nao andũ a Catholic nĩ matĩĩte atungatĩri ao mũno. I believe even now nginya atumia mena gũkũ gĩcagi. They are mourning for the Pope. Oh yes.
we are. And I thank God all medias in the world are giving him honor. Yes. Na turatuka kuma ira tuguthi thiku kenda. Yes. Cia macakaya. Niguo. Koguo inyuo Catholics inyuothe na mabatha. Ndahoera ngoro cianyu. Kugĩa thayo. Yes. Na gucoke gũke popu ũngĩ. Yes. I love Catholics. Thank you. I love the way they do things. Asante. I love their genuinity. Asante. And the nobleness. Nĩ andũ matarĩ iũndũ nyingĩ. Na nĩkĩo nginya no tũhotanaga. Yes. Kwa wĩ haha wĩ wa Pentecostal. Koho angĩakwaririe tene. Na kwĩre ndirĩ mwega. Wagĩte kwĩrwo ndondũ wĩ mũkathera. Thank you, guy. Thank you. Ndũngĩthumbũra mũno nĩ ma information maingĩ. Ĩtĩkĩtie mitha cianyu na irathimo cia batha. Mũno makĩria. So poleni sana Catholics. Asante. Na niĩ ta bishop wa priesthood. I say pole zangu na kanisa letu. Asante. Tunatembea na nini kwa hii morning because that was a president. Yes. That was a big man in the world. All churches should mourn him. Thank you. Na nikio ndoka nigetha nyambe ngwire ciugo icio nĩ ũraumire fasting iyo rĩu na rĩu ningĩ wacokio mudi rĩu nĩ twacokio morning-inĩ morning-inĩ no tũkũcakaya na tũkũngũĩre baba mũtheru na kwanja thiĩ na Easter. That's a very honest thing. Can you imagine Jesu akĩriũkia ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai straight to heaven. hĩndĩ ĩyo nĩ ũraraiyũkio nĩ mũthenya mwega mũno ũcio kũhurũka nĩ ũru kũhurũkaga Friday ũguo ũtukũ arata aku makamenya mũthenya ũngĩ marĩũkwo kĩndũ thaa 8 mamũrĩkwo nĩ riũa mucere wathira mwĩrĩ ũrĩa marahetwo oma mũgithi wa Samido rĩngĩ nĩahe mucere ũgĩkarenga akamenya wahurũkire tene ũguo hurũkĩte Easter kana Sunday nĩ thayũ nene nĩ thayũ no mutha ndagagĩtũkomie rĩu mutha nĩwe nĩ mũrika wakwa nĩmenyaga ũguo nĩnjũĩ nĩ mũrika wakwa karara rĩu tũkikimarĩte kĩmera kĩmwe hĩndĩ ĩmwe na nĩkĩo onaga akĩnjogotha na nĩkĩo ahotaga kũnyingĩrĩra ndĩ bishop na niĩ minister no ahotaga kũingĩra gũtirĩ waziri ũngĩ ingĩhota kũingĩrĩria kĩra mutha ndagatũkomie mutha nĩwe ndaunĩkire kũgũra gĩũka ndumberia akĩra andũ kanitha wothe andũ maiyũire tent ng'ima atĩ ndanoka nĩ ũndũ ũngĩoka kũhonia tiarĩrio nĩ Ngai kũrĩa umoke kũhonia rĩu nyamũkĩre ũhonio wa kũgũrũ kũu hĩndĩ ĩyo we nĩ mwene ti mwega atĩ na nĩ nioka kũhonia Moses kuria ndoka gũkonia bishop ndarakohonia to mwega tena rĩa jikũrũkĩria iya nakoya moko atĩ nyamũkĩre ũhoro ũcio oh my rĩu na twĩtũkwo mũno nĩ mũndũ mwega. He's a good man. Tugakorwo nake Sunday kwa Mũra Mwangi Kayo gũtuĩka bishop na nĩngathoma kũu nawe nĩ ũgakorwo kuo priesthood kamũtĩ-inĩ. Yes, yo na mutha nĩ agoka very good na ndegwa njirũ nĩ agoka very good ngĩrĩcĩ andũ acio tũra expect magakorwo na ithuĩ na angĩ aingĩ tũgakorwo kũu na wakĩrumba the baby top. Thank you. He mũndũ ũrahũrire thimũ hwaĩ na nĩ aramakirie mũno Sweet Master haha no ũnyite aranjũria atĩrĩrĩ bishop nĩ ũgathiĩ Mageca rũciũ ndĩramwĩra ndĩkuo aranjĩra atĩrĩrĩ wathiĩ rĩ salimia Toto rĩu rĩ na ndĩramũria Toto mugani ndĩreciragia nĩ Tracy aranjĩra atĩ baby top niĩ ona ndoka ũkĩmaka kona tũkĩland ndiko makagati ndathi kumerera Toto na nĩ mũthuri atĩ salimia Toto Ngai nĩ ndũgaye Tracy ndĩrauga rĩu mwana ũyũ egũkũrĩra kuo Tracy ndũrĩ ona kĩndũ kĩego naki kĩratwo nĩ Toto kĩroywo nĩ Toto Tracy ikarĩ ũkĩhoyaga Ngai nĩgetha matige kuona Toto mũno tondũ rĩ mũndũ ũrauga ũguo Toto ti mũndũ very serious ũcio nĩ mũndũ serious na nĩ mũndũ ũkũ-observate biũ akona wĩ Toto nĩona thĩna akũrutĩra rwara gũkũ Toto nĩ agĩithĩka na njua wa Tanzania unasema kijitoto lijitoto la kuchoka nyadalo rapendeza kĩamũkĩre ngĩthi cha mũthuri ũcio ndamũkĩra na ndigota gũkwĩra no tondũ ngĩ mũtumia wake onea o nĩ mũndũ wĩna gwake andũ arĩa mena indo no methaga ingĩ mũndũ tarĩ kĩndũ nĩo mataiganagia ũkĩgĩa na indo twarĩa kũrĩ na tũrĩ ingĩ ũrĩ waiga ũyũ nĩ mũtu akona ujuzu arĩa matarĩ na magatunyũ-inĩ ĩyo arĩa mena cio na mũndũ ũtarĩ no ahũthĩre ũũru rĩu no arĩa mena cio
Toto nini ndocio ngenetie ndake muhithirire kitu hithirire muthuri ucio no he mutumia etagwo wa Rugami Grace okiraga rucini tene America guciagire gukorwo toro no ye show-ini thaa ici ciarĩ ndĩ wa kĩama gĩtagwo FDK Favors Daughters of the Queen na he Joseph Munene in bũrũri wĩtagwo Canada na andũ aingĩ ngũthi ngĩkwĩraga haha Irene Mwas mwarimũ witũ wa pastor witũ online mwarimũ wa Ndaro arauga ndige kũmũcambia atĩ nginya monio raini tonda kũra koni andũ araini haha mangĩraiga ndũgoke tabarĩra ona we ndũngĩrĩ kuo mũirĩtu wĩtagwo Shiro Mũchai Lea mĩtambo-inĩ nake nĩ old friend of mine na hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo mwarimũ wa Ndaro mũhe cukuru wa Thogori Bishop Ngure mwenyewe aratheka biũ aigua atĩ wĩ Toto agakaĩra Ngai na he mũndũ wĩtagwo Mwĩhaki mũrata wakwa ona Mũthendegenye ona keka meme-inĩ etereire therapy rĩu rĩ ndikwenda gũkũhe ũhoro wa Kagombe tondũ nĩ ũgũthiĩ ningĩ ũkĩhahũkaga mheshimiwa Kagombe ndeto iria akoretwo akĩnjĩra rĩu ũmie tu we tũhintĩre ngũnyitĩrĩre tu no arandĩka acio nĩ andũ arĩa marahũra nĩ tondũ ndĩrendia rũrĩrĩ nĩ Toto ndendia Mũrima na rendia Mũrima iciguzwe rĩu niĩ ndũgamĩte haha tondũ indo igĩgakinyĩra Rogers rĩ nĩ ngamba kũihinya mũrigo ũcio rĩu rĩ twakinyĩte foundations nĩguo ũngĩririkana ũrĩa twaririe ona City Master rĩ I would be very happy to see my students catch something because we based our talk on Psalms chapter 11 verse number 3 ndiye kana Sweet Master newe guthoma Gikuyu ĩthĩ ti mũmemerekia Mũgĩkũyũ kenge kũnengera wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Bishop Muthe tondũ ngũcira harĩa tũkũragĩra rĩ the pilot is a bit fast atigwa gĩcumba maybe agĩgakirio scanning ona ngwaria take wauga tũthome ha Psalms 11 verse 3 ona thaburi iyo ndagĩkia mũnegetha mũndũ ũrĩa ũkaga tondũ nĩ oka tũharũke rĩngĩ thaburi 11 mũhari wa ithatũ mũndũ ũcio wa gũka wa news rĩ atemenge nĩ tũkũrĩkia nĩ tũgũtarĩria andũ makĩria ma ũguo ekuga tuerere hau atemenge if the foundation are destroyed what can the Russians do tũngĩthoma thaburi 11 kamũhari ga ithatũ irauga gĩtina kĩa nyũmba gĩgĩtharagio rĩ arĩa athingu mekwĩhotera kĩ good hau nĩho twarĩ na tũkĩthikĩra gũtaũra na njĩra nyingaingĩ atĩ if the foundations are destroyed na twataũra harĩa gũkĩrwo gĩtina kĩa nyũmba na Biblia ya Gĩthũngũ nĩ itaragĩria mona ya Gĩthwaĩri inaongea kuhusu mizingi no ndĩtaragĩria nĩ which nĩ kĩ na Gĩkũyũ kauga nĩ nyũmba so today nĩ tũkwenda gũtarĩria na gũtambura nyũmba nĩ ndũ what is called house ĩwe Gĩthũka then reke mũndũ ũcio nĩgetha tũtige tũhote gũtengatengera kĩthiĩ methingi foundations muno nginya kuria diaspora kuria online nginya mundu ugwitwo Maina Warĩ Muru na araiga no nginya ndimũrehe gwaku yes ucio twina kariko nake na kariko muno Maina Warĩ Muru muthuri murata wakwa ni arathia ndindikite wega arandora wega riu ni tutwaro twenda gutwarwo na ngoi marenda turie nawe very good riu iyo we witikire guka nake riu ni nguka nĩngamũgucĩria mũrigo no ngĩ hau ũrageithia Toto ũmũthĩ matirageithia Toto marageithia mũthikabu Mia Elizabeth Kang'ethe my friend huyo Professor Simon Gĩcaru wa MKU ona Professor Mang'ũrio na professor muno wa kũrĩa Mount Kenya University nĩũrĩ menya harĩa anyua cai ũnjĩre tũmumĩrĩre very good Gavana Mũcendo mĩtambo-inĩ ona wa Matangi Gavana mĩtambo-inĩ my friend sana huyo gavana wangu kwanza othe arĩa marandĩka Shiro Mũchai Zakari wa Ndaro othe tũgakena mũno Mansaimo Shiro Mũchai rĩ nĩ mũrata wakwa mũno mũno na nĩ ndakena kũmũigua hau wow Mansaimo ũrĩa witũ Mansaimo rĩ
nĩ aragia na ũhoro wa kũdoubt nĩ tũkũgugu tũrĩ akatoliko aigana nĩ ngugĩte twĩ birioni 4 agathiĩ agacerehũra akanjĩra nĩ birioni 1 na niĩ nĩ ndĩrathikĩrĩirie Vatican makiuga biũ no rĩu Man Simon no kwenda gũcambicũra ũrĩa ndoiga no cai aretha wa gũcambicũra Man Simon rĩ tarũ thĩna wake nĩ gũtara wĩ ciana cigana rĩu bara yanyu nĩ hau ũgakorwo ciana 5-6 mũtikanĩte na Man Simon rĩngĩ yakũria harĩa ndindĩkire harĩa ndindĩkire na njĩrire twĩkage ũguo nake agĩgũtiga ũkoragwo children home ati ũteithio ĩrĩ gwakwa agũrĩboge twara twakũrũ-inĩ anjĩrĩte ũguo atĩ o mwaka tũgakorogania diaper kumbe ndĩkuo nyiki ngĩmwĩtĩkia rĩu harĩa ndĩkorete mũndũ wa Ngai kawa ndikamwĩtĩkia ndũgetĩkia ũrĩa wothe gũkwĩra Simon akũrĩ ume Catholic thaa ici wauma kesho auge ũrũraga makanitha no akwĩrire aranjĩrire atĩ nĩ atigire gũtuĩka atĩ mũrikĩru ndũĩ we mwene kwanja arĩ mũbĩa arĩ seminary tiga tũgwĩkĩre kanyamũ kaya kau nĩ karandidia karandidia no arĩ mũbĩa arĩ seminary kũrĩa andũ matuĩkagĩra afĩa no he maandĩko marĩtio nĩ Paulo akauga angĩkorwo mwĩrĩ waku ndũngĩhota gũcontrol thuti ciaku o kĩhikani thutha mĩaka 7 seminary mwĩrĩ ũkĩrega ũtungata agĩcama Wambũrũ akĩrora wakwa Wambũrũ wamũkĩrire ndungata mahĩtia mau mothe nĩ ithuĩ mbũrĩmaga niĩ nawe tũtiamũĩ seminary mĩaka aumĩte ũbĩa-inĩ seminary mĩaka 7 na thaa ici tu akinya ti mũtũmĩki onire ũguo aranjĩra ndige kũrikĩra mũno nĩ tondũ mĩaka 7 mũndũ athomeire ũkanitha-rĩ na nĩ celibacy mĩaka 7 coke wĩhingũrĩra mũthenya mũno ũngĩgĩkua ũrĩtie mũrĩre ũcio umĩte fasting ũkarĩa thani 5 akĩrĩ Ngai ũngĩgirio kuo ndĩranjirie na gathubu na gakimakani gaspencer Man Simon mũkiragĩrĩrie no kahoya Ngai tu akaheo muoyo na rĩu ruta wĩra wa kũnjambia atĩ ndĩna energy nyingĩ mũno atĩ nditaga wĩra na gwakwa no kũrĩ ona mũndũ mũritũ rĩu akauga atĩ mũndũ aruta wĩra ũyũ rĩ bado rĩu no erekira nganja ihoro-inĩ ũcio na nĩwe wandwarire kũu ndũgacoka gũthiĩ show yake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaingĩra na gatonye no mũingĩre gatonye ya mũthombocanio tondũ rĩu ũkaheo hau ũtĩrwo gĩatwana na kũnjambia nĩ ndĩrathũkia nake aigua atĩ no anake ndĩrathũkia Zimmerman in fact tũtikaingĩra nake December tũkaingĩra wĩ wiki etha thuri reke nyingĩre na gatonye kaba tũgũtware kaba tũingĩre nawe nĩgetha mũndũ ũcio ndagũtarĩ mataro moru akwĩra ũgaciarĩ ũgĩkora wĩna mĩaka 59 na wĩna rũkenge nako gatingĩtĩkĩra mwana wakwa ũrĩa mũnine mĩaka 23 ako kanyikirie kenge-inĩ karanjĩra atĩ ndiramenya mathabu ma Katoliko ĩyo roka mũndũ karanyũnũha thuri koru na no ũrĩigua kanjerekera no ũrĩigua harĩa karĩ njerekera rĩu garacaria mathĩna makwa ta rĩu kamenya ndĩrarĩ thibitarĩ hĩndĩ ndakomete thibitarĩ ndoima-rĩ ndarĩ na thĩna wa appendicitis okire akĩra kata atĩrĩrĩ auma thibitarĩ atĩ ndatumũrwo ndarĩ atĩ ndarutwo ngiri atĩ ndathiĩte andũ ngĩrwo thuri marĩage mbia ciao nĩ ndecire nĩ mbia irĩagwo atĩ ngĩmeria ngiri nĩwe aranjũragaga atĩ atige gĩthambio agakani mũthuri ũcio atarwo kũrĩaga indo ciake ti kũrĩa mbia ciake ti kũmeria mbia nĩ ngore kĩndũ nĩ anjambirie mũno ĩromithio ngiri yarutwo nda nĩ ĩromithio ĩrathambia wakani yũmithio na thikĩrĩria mũno mamenyire nĩ mbia ndarĩte ngakoma thibitarĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũru na rĩu nĩ atige kũndũmĩra message eterere mathaa make mathaa thinacara ndwĩhinga ũrĩa ona ũru ndwĩhinga ũrĩa thiũire mũndũ ũcio no arĩ gwĩka oke rĩu tondũ nĩcio nĩ egũtuota no nginya na nyitagĩra nginya kairĩtu karĩa ka digital getagwo mũthoni wa digital mũcinga atĩ karekondi hau na gaikie TikTok ya kameme o tu kũndũ tũgũcamba kũhũra njorua ya kothi makamĩhũra rĩu no igua nĩ ahũra nginya ngĩhoya rũcinĩ tũgĩmũni ithe ndiakwĩrire nĩ ndathire handũ na mheshimiwa Sabina ngĩona agĩthiĩ kwenda kũrĩa mwĩrĩ wa Kristo ngĩmwĩra nĩ ngwanĩrĩra maũndũ make
angarũrũkĩire ũguo akĩnjĩra waria menya protocol nĩ ndĩrigia kwĩire ũhoro ũcio ndĩria thutha biũ nĩ ũndũ wa protocol tondũ nĩwe mama county akĩnjĩra na kĩrĩa arũgamĩra marĩa ekwĩra andũ kũu nĩ marĩa nake oĩ ndethuthuria ngĩona ndige koguo na ithuĩ tũtigana na Simon mwecimu wa werĩ agĩa thitima nĩ ciathira nona Simon Simon ũrĩa ũkakũriria nĩwe ũrĩrigia protocol-inĩ no menye mĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũingĩraga ithuĩ twacoka kuonana Tuesday mũndũ ũcio arĩkĩtie wĩra witũ na thikũ ithano kaba gũtigana nake nĩtwahera Mansai moĩ mũndũ mwega oĩ mũthuri twendete mũno mũthuri mwega nĩwe tũkaingĩra nawe show December Mwendete ta hiti. ona koge investor nĩ araiga nĩ agũkũhost koge nĩ agũhost Simon agĩtũteithũre nĩ amũhosti Nĩ amũhe show. nĩ amũhe show Kona-inĩ ĩyo yake. kona-inĩ ya koge kona-inĩ ya koge rĩu rĩ yes nĩ mũraririkana harĩa twarĩ tuma Psalms 11:3 Muthingi foundation yes no ririkana kaũndũ twanyitanire wega your foundation will be stronger to keep you more than your parents yes that is it yes that's a good point you took no foundation no integrity good you are good Master, no, you are student Yes, you That's took good. notes. Yes. Yohana mheshimiwa ameshukia no foundation no integrity na your foundation will be stronger to keep you more than your parents that is true yes now tũngĩtonyera hau rĩ hau twatigĩire nĩgetha tume rĩ yes I think tũkũhũthĩra ndagĩka citũ wega mũno right at the foundations I introduced to you yes at if the foundation of a house kũringana na ũrĩa Sweet Master athoma na Gĩkũyũ atĩ mũthingi wa nyũmba na erauga mĩthingi yothe tondũ nĩ rauga foundations definition ya foundation nĩ ĩmwe foundations nĩ mĩthingi mĩingĩ ũguo nĩ kuga ũtũũro ũyũ rĩ ũhana estate gwĩ kũndũ gwakĩtwo nyũmba cia ngoroba gwĩ tũngĩ tũmwe bedsitter kũngĩ kamwe no tũnyũmba tũu tuothe tũcingo na cia andũ enyewe master and suit na whatever kĩrĩa kĩrarĩrĩrio haha ti mwako ũrĩa wĩ igũrũ that does not matter kĩrĩa kĩrarĩrĩrio haha nĩ mũthingi ũrĩa wĩ thĩ alright okay na ciugo ici ciarĩtio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno atĩ araria ũhoro wa mũthingi andirectaga atĩ nyũmba yothe ĩngĩgwa mũthingi nyũmba rĩ in English understanding ũngĩtaũrĩrwo gĩthũngũ kĩu rĩ nyũmba nĩ one of the needs iria tuga nĩ mabataro basic needs house food and clothes yes one of those basic needs atĩ gũkorwo wĩ nyũmba shelter nĩ gĩthũngũ kĩega mũno tondũ kiugaga nĩ handũ wĩgitagia rĩtwa rĩa nyũmba nĩ rĩa mũgĩkũyũ na nĩ ritũhaga mũno tondũ mũgĩkũyũ akĩaria ũhoro wa nyũmba rĩ aminaga mũthuri na mũtumia na nĩ hega mũno tondũ nyũmba ya mũgĩkũyũ nĩ mũthuri na mũtumia ici ingĩ ciĩtagwo house nĩ kĩnyũmba kĩu rĩu mũndũ arecira twaria ũhoro wa mĩthingi no foundation kana home is when you and your husband get somewhere na nĩkĩo mũndũ agĩa na mũtumia na atarĩ kũndũ eragwo nĩ ena nyũmba yake nĩ agĩire mũciĩ ena mũciĩ wake mũciĩ nĩ mũtumia na ciana mũciĩ nĩ mũthuri na ciana ici ingĩ nĩ nyũmba now gĩtũmi kĩa nyũmba ĩno ĩtwo na Gĩkũyũ Bible-inĩ ya Gĩkũyũ rĩ ya gĩthũngũ yaria ũhoro wa mĩthingi rĩ what does it mean nyũmba ĩno ĩngĩakwo rĩ nĩ nyũmba cigana citũraria ũhoro wacio nĩ twambĩrĩria harĩa wanjirie harĩa wambĩrĩirie kana-inĩ kanini rĩ nĩgetha ũke ũronanio ho twakinya mĩaka ĩrĩa twĩ nayo rĩ we have been built on a certain foundation ĩrĩa ndakwĩrire atĩrĩrĩ baby top na nĩ ndona Archbishop Wang'ombe akenete mũno nĩ kũigua atĩ wĩ toto koja akenete mũno Archbishop arenda rĩu kũgũcambicwo ũhoro ũcio he is my senior he is our daddy nĩ akenio mũno nĩ toto Nyandarua one rĩu rĩ mũbishop ta ũcio kana atungatĩrĩra angĩ waragia nao rĩ they can give you a very proper definition ya nyũmba nĩ kĩ na haha Sweet Master tũthomera mĩthingi ya nyũmba yothe ĩngĩgũithio mĩthingi ya nyũmba yothe nĩ kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno no ĩkorwo ĩ nyũmba hasa yakĩtwo yo mwata ĩno tũrĩ no nyũmba nyingĩ rĩ iria cikoragwo ikĩarĩrio a human being it's not about shelter that is sin kinyumba kiu kionagwo na maitho turaria ũhoro wa mĩthingi ĩrĩa ĩcokaga gakwo anything igũrũ na kĩndũ gĩothe wona gĩtarĩ mĩthingi nĩ ta kĩaga kĩa ngũkũ njoku ũngĩaka kĩũmba kĩa ngui ũngĩthiĩ ũkoroge nyũmba ya ngui harĩa thĩ wohe mahiga mana na cuma na wĩra ndũ nĩ ngui ũrakĩra automatically ũranidi ndagĩtarĩ icio nĩ indo cia gwakwo na mathirebu na waya njoku ya gũkama nĩ marima nĩ mĩtĩha ĩkĩragwo nyũmba cia ngũrwe ta cia matini waromatirio
mateo ya ngorwe na matinda ngirara ona magithi na kibuda matingirara kuu kwa ngorwe maikaraga hau nja maria makau na mbogo wa Manchester matikinyaga hau ngorwe matingĩingĩra tondu mwakĩre wa nyũmba ĩyo rĩ ndũngĩũturasti wage gũkũgwĩra nyũmba teno tũrĩ gũkũ Kameme FM rĩ nyũmba ĩrĩa tũrĩ twĩna trust mũno tondũ ngĩciria twĩ buro ya kaigana nyũmba ĩno ĩngĩthiĩ kanegwe ithuothe tũngĩrutwo nĩ itinga na hau nĩ tĩri icoke tĩri hatirĩ ũndũ ũngĩbatha mũrira angĩkorwo haha nĩ ũndũ wa kũrĩkĩrĩria na hĩndĩ ĩyo tũtingĩaria nawe rĩngĩ nĩ twahĩngĩcana ĩno yani nĩ ora ũcoke rĩu twakinya na kũrĩa gwa kũheo muoyo rĩ niĩ nĩ ngũkĩheo tondũ wa maũndũ marĩa ngĩtungatĩte na harĩa ngĩkoretwo na ũrikĩru wakwa rĩu ningĩ tũkoretwo twagĩa na thĩna wa kwarĩrĩria muoyo waku rĩu ningĩ nĩ issue ĩyo no nginya heo na nĩ ũregirwo rĩu rĩ rĩu tuge niĩ na Tracy na Gathemba no tũkoretwo twaheo we rĩu ningĩ tigona toto but all this kiria gitumaga na haria ndirenda gucokia andu othe ni nyumba iria itagwo ngoro Bibitop ngoro yaku nyumba iria itagwo your life in anything that you have ndakora turasire tunayo building ino ni nyumba ino ni tuwine njake muno nginya guku rungu muthingi we are trusting it now when we tuka muturire-ini witu wa kawaida ri mithingi iria yakitwo ri yakagwo ngoro na ngoro ri tieno irutagwo nyama-ini ikario mundu agayanitio ni ngwenda ndehera ka blackboard kana ka white haha nigetha ngahota gucorera arumiriri haha makona ate ngoro ya mundu ihana 0 uguo rona tuge ka 0 gaka na kange getagwo soul na haha he mind icingiranite uguo soul iriaga irio cia maembe imwire-ini soul iriaga irio cia kuigua iria ihutagia ngoro ya mundu taru tukashona we hanu guka who is blessing I'm blessed ni soul yaku soul yaku na nduri hindi soul yaku igakua if you fall down here mwire ni tukawona na tukuga ndariho ndikona mona mundu we hau but the soul is alive na mugaga yai city master ndariho no haha no ni soul withe imuthengeire muoyo ucio wathi atigwo mwiri na ni turi kindu gitagwo body gaka ni gathiruri ga gatatu soul na body kaharuka no hagoka kange kaharukanite they are intertwined getagwo brain mundu ndari icunje ingi ni icio wathi kwenda gitari icunje ciake ena maundu ma cardiovascular respiratory na maundu ma brain bado neguo now na Ngai kana social life we maundu matatu soul brain and the body indo ici ithatu ri ituragio ni kindu kimwe na Ngai atuteithie turikirie muno muthi soul ya mundu ri niyo yoyagwo ni wisdom area ya information area kuaga mundu no anyita urigwa mundu ni acenjio kana ni ingira nyamu citwitaga cult akaingira cult ukigwinya mundu ni oyi ni gukua arakua na yundu icio ciunge ciothe kundu urathi gutemwo mwiri wikirwo njano yundu icio ciothe ri iriaga mundu soul but the thing is maundu maya matatu ri ni mithingi ikuaga mundu gutire gitangiria kingi soul yaku yaingira ira region citari sawa na unsound doctrine yukuingira mawitikio mangigurukia gwaku ni ukuingira magundu mangiruta muthoni uguo ri urute ka jacket kau I mean ka blazer dio citagwo t-shirt mia ka blazer a very beautiful one no watonyo ni kiundu nginya waruta nguo waneana uonaga mundu agira ngari mucia neana nona mundu agira cia yake neanaga finally agakorwe poor haria brain kamucokera kaugende aneanire indo kanitha that is madness because the interpretation na freedom ya kuhotha kana kuheana kirora heana kuriana kunywa we urariaga ukauga ni dini yanyu itararia no ni urakinyia ni hari urakinyia kuria niguo tikuhinyiririo nginya okue okay kwe maundu mau ma soul marutaga andu uitikio-ini wa Ukristo kana wa Ithiramu kana uitikio rutanitwo kimuthingi magakorwo nginya kuragana ni hori even killing you is hori magogona mangi ni hori ati ni ukaheo 7 angels right airetu itumaga twarwo mau ma thukuru pate ina ndikogwete koragwo kuno ni ndikwira igakorwo ikoragwo ipate yo tuko na ni airetu aria marikia thukuru kana memidi na matithiaga hindi ingi utiganire mena ihinda ria ori atumia ihinda riu riho makaingira swimming pool othe magagitukana rire megucoka mundu akiohore murigo wake indo icio itigwo kuu cirutagwo magongona na mundu thukuru no ni ambire kuhatha undu ucio koragwo ikuna andu angi matingigia ciana tondu nda yake ni yameririo mithingi ni ya mawitikio very unfounded God na reke ngwire undu munango kwira freely as a bishop
mundu we free mind Yes. na nie ndire ngombo yao kana ndukanetikire gutuika ngombo ya religion Amen. ndukanetikire gutuika ngombo ya tradition Yes. ndukanetikire gutuika ngombo ya wendo Yes. maundu mau mothe ri mekage na ngererero Yes. urorage nginya na mahoya-ini ri na guku ndatwarwo ri ngererero ici irakinya is it affecting my family? Yes. Is it affecting my life? Is it affecting my properties? Yes. Niki giki ndathi gwika namba 2 ona na keito makiingirio ndini ri maheo hiu makoragane ri you already know no crash na thirikari Yes. witikio wako karindo kwakothwo na rithathi kana kuohwo so in any faith Yes. because one thing any human being Yes. must believe and live on faith. Yes. Witikio no nginya gukorwo tondu without faith Yes. without life Yes. there's no deity. Yes. Deity brings life na mundu wothe nginya ndauga kanitha ni akwiraga ngai wake ni ndikinya kanitha no ndi ngai na ndu gindu hangera ngai andu ni mari deity Yes. ko mundu ngikura ng'ombe yake ni wetikiti ungi ngurwe ungi ngari ungi akonia muti muti uria ni hohoyagira uguo mundu ucio ni kuga in his life ni ari kindu gitagwo deity ona aria menjero na aria mekiragwo kinyonga ona arabu kaira kanyongo ni bururi wao ni hegwo time ya deity na kiria oi akorwo ni mutungatiri wao akorwo ni atungatirira mutu metaga atia sheikh akorwo ni wa witikio wothe munene wao netikagirio ndagika igiri mundu atanakua so ndirenda gukwira atiriri gutire muturi we muoyo guku thi utari deity. Deity is what is worshipped. Yes. Nanyita what is worshipped is what we call deity. So there is no worship without a deity. Yes. Nanyita koguo ri kuri andu mathia makamerio ureraine wao ukatuika ta aciari aku warerirwo na kiremba ugatura wi mukurinu warerirwo na nguo cia thoni cia kuhumbira thoni ugatura uguo wakorire mamu anyu njaga nuthu nawe ugatura uguo so kwi mundu thiana raini ya aciari na kwi mundu thiana raini ya dini iria aingirire na kwi mundu thia thiini wa kawitikio aingirire maybe kuri maingiraga thiini wa mirimo na ni turi ari oro hata tutire na ihenya twari ohoro wa uria psychological setup kana neurotic pattern ya mwana ikoragwo ihana kuma uria uramurera for example tuteki kare kahika mama Adrian kana kahita kau gakorora rira wanjirie gugatwara supermarket na rira wanjirie gukonia thenema wambiririe mwana kwirora thenema cia Jesse cia andu makiuragwo magitarurwo thakame geitika mwana ure wa miaka 2 brain pattern yake kana neurotic pattern yake ni ajagia kumenya blood na kaja kwa dima ya uitu wa thakame mwathi na mwana supermarket arenda tumishinga na ni mwana munini aroka ni tumishinga tu haya na arenda ni turi ari horo cio ni muriku muno muno na that is part of what I went to school for child psychology ukona kana kaka choose mushinga niki ugicoka mucii house girl waku mwana waku ri tim ona tithe mukora ona tiwe mukora no video irionagio ni media utari kuori ni isetaga foundations mwena wa kindu tureta brain akorda kura soul ihujagirio soul ithomaga news soul ithikagire niki kirero tuoka brain iriaga education like now here we are just using a mind the brain itself we are releasing what is in our brain and what is stored as wisdom nigetha tukinyerie mundu wisdom for the brain kugu show no muno ti ya mwiri muno magesha maitu tuhororaga hakiri as part of you tondu icunje ithatu soul ni kuhujirio ni ahujia soul no erore athuri akiama soul no uthikiririe bari cianyu no uthi kwarogia aria cogua thiaga no muthondeke ngukwa imwe mucimo miamure na ituike archbishop wanyu iyo ni soul eteke archbishop wa ng'ombe wanyu ngukwa iyo na no amamure ona tumia kuri mamurite by the way miri yao ni altar koguo thina guku marima athondekwo mundu rume ukuingira hau aingiraga na indo ciake ciothe ugakora muno mundu ndamenyire agikune indo mundu harega cokera mutwe ni ho yuragia riu gwika atia hau ni ho njukaga riu mwathani gwika atia ha ni ho riu mundu tawainaire kanise akiuga we ndo ureke wikare ndarora ni ndona ti mwega na aramuona haha ti hanene muno hitukanya hururu na hau handu hetagwo haikua hau uguo handu ri aroreire na wainaina akiona kanise ithita haikua akiona kairi tukanyitete mundu
karamuthogothania matuna ko gatire kondu gataiketie nginya muthuri ucio gaita ruta shati-ini u no ndere cira Wainaina ni arona na kadangeri kagari adogino yakuiro bia ciothe cia matatu mai atumia acio ri me magongona mekaga solo-ini ciao ati mundu mukuhutania kana mu communicate ni aingira box mau ni maundu mangi tukwaria hindi ingi tukiheha mwiri the soul ni twarikia twathie brain mind and the body mwiri ni turiaria horo waguo hindi ingi tondu no wakuria maembe makondo mugate ngima cabaci indo iria ingĩ ciothe ũngĩrĩa na maũndũ marĩa mangĩ makĩrũmĩrĩrwo gĩthakare ũkĩire na rĩu takorwo nĩ mũirĩtu wakwa nĩ arandũmĩte kũrĩa njĩra wĩna thirĩ atĩ nĩ mũriguĩranĩire ũhoro wa skin routine na nĩ aranegena na aranjĩrĩte ira tukipatana ule friend yako mwambie skin routine it's coming mami ndĩramenya nĩ ũkũruona we nĩ ũkũruona nĩ we watũmire akuone na wabangĩte ugo gutindeka na ni ari roho wa gwitia kiretia no nginya kana ono ngikatia nginya nie mwana na ingithie irima no aretia ni ndiramenya onake no anjirite handu agutindikite garama igakorwo inene muno ya matakaya ya matakaya mwana wa matakaya deritha na ni urarora muno yo ni bara nene muno ati ndiko mwana ucio nani uthio tukuriha thire tukuriha tondu athi thondeka skin ndigikuo ndirenda gukuo ni tukutuku riu ri mau ni ma mwiri mothe na mwiri no uri ugakiuigai no kithikiriri mandagitari maitu makiri horo wa mirimu but when we come to the brain speaks from what we are speaking brain yaragia ono kirete oguo your mind talks akoro gwi kindu gitathiaga toro ni brain because riu turaria nawe tureka show mundu wi toro brain ndekuaga ask any medical doctor is the last to shut down ingika shut down no wakua ndagitari maugaga atiriri ugikorwo ni ngoro itarahura ni mekumiukiria ni mekupulsate ni mekurestart ni megwika maundu maria mothe magwika ni megwikira miruki by the brain na no mauge mundu uyu ri ni clinically healthy ni murwaru clinically but when the brain is damaged they say you are clinically dead so tingeri cover koguo ri brain ya mundu yanjia gukiga ri you start to become a fool you just start losing the foundations ugo wothe wina mundu ni mundu wamenyereire hakiri ciake kume munini na muthoni ngiguthaitha muno as much you are growing and becoming some years on top of what you have the kindu kiria wagire kuimenyerera muno na sweet master ni brain yaku arataku mapakaga kekuo thirito yaku igwikiraga ki iguru ria kiria wo they toxic how do we become at mundu arahituka uguo ukerwo no uyu niwe wari mwene nyumba iria magai niwe wari mwene ngari iria ciathia Murang'a niwe wari bathi ciathia Ruguru how do he come there at mundu ucio ndwikarire higa na kabuti ona ndawe ndari guthogo hakiri amenyaga nginya nereirwo mwiri gutari kihumbira ni thigiriri piece of my brain yathire na no ingire relationship ni kana wendo-ini ungigukua ta kirimu ukohihe meciria both men and women kuria tumia thomu muno degree cia no ugo wao magatwaraga handu hetagwa I love you when you are mixing this I love you you forget about your brain and your education and your capacity in this life you become like a fool. Let me come to this why na ningwenda munjokeria hana na sweet master why in Kenya, in Africa, in the world we have very many academic stooges. Most of the foolish people, they are very learned. Academic dwarfs are very top. Are very top. Yes, dwarfs are very top. Yes. This is the academic dwarf. And they did a host daggetari ha. Haya. Muthuri ucio ni yukitie wira waku muno. I know he's a good father. To maundu mange mababati ngikwira ogu. Ate mana academic dwarf. You academic dwarf. Kire kira ndethi no wisdom ya guciaro. Ni uge wa guciaro. No ni he undu wikaga no aga gwitikira wi mundu muthomu ati nigetha tumake muno twi guku. But we understand you are an old guy. You know, books have done a lot good to you. Tondu tari hure. If anyone comes on this seat gwikwo interview newe no mundu mukigutu kana mugitu ngihonokia show-ini yaku amen mundu mukigu angiiturura angiaria nginya maundu amake
amake tondu uri uramunyonya ni ta stroke oharukagia mundu stroke mundu amenyaga akiuga nginya ona kurua gwake ni inji cigana ruite cigana yani wewe mundu moru ko interview mundu akoro ko murita ngi interview yake ne na kaba njoke chuino no hare tutucoke njorua ndingiuka tondu akorire maundu mangi itari nginya ndera mundu akwarokirie stroke hucagio kahora nongicoka wira tu academic no Roger is out of order. No, Roger is out of order. He is out of order. Taniorie munene His Excellency Uhuru Kenyatta. Ekoro muharukaga na thimu ekore na nginyo mureke munene ni ukwenda mundu. Asa atotiga maundu mau riu. Tuguthi mwena ucio riu. Muthoni ni tuthie maundu-ini mangi. Ta imagine mundu ngingira munene uguo. Tumwena mundu ndio ringi ni Jackie. Nenda kumuhe Jackie. Na Jackie riu ni aracemwo ni Manzaimo. Jackie. Ndecire ni kimera. Asa. Ene kirasi ndingithi kundu kuu. Ikare guko kwa bothi kabu. Ikare guko. Sireza imora enani. Now, but in your wisdom, yes, whether you academically have no many papers, don't think these papers can do much to those who have. Riu aya ni ma professional maranyonyo ginya wendo-ini. Those are the ones you made PhD holder. The holders re. Agiginya juire ko chano rekorwa ithina. Na information emeno nita imagoroketi. Yes. You go to KU hospital. Yes. Sometimes I need relaxaga ko. Enda kwa Professor Mugenda rare ko. Yes. I observe doctors from community alu. Gariria mo kana cio thibitari. Ni commission ndagitari view. Ugacoka koigwa surgeon ni mugikuyu na ni wa nyondo, ni wa obstetrician gynecologist wa kuheithia tumia twana. Ngari iria auma no yumenyoka kana itawanu ona tiga twi igikiuma nginya nyamu utagikuhiriria angikuwa rifti ni ukurio ni nyoka na ngoci ukona ta gethaga ta buti ta meruindo na boso iramera surgeon tu etagwo kapiro mugikuyu wa nyeki wa mwangi what is this for real Ushokishomani na daktari mujaruo tu ucio ni professor wa mito. Look at him. Yes. Presentation ya gari iria uma. Mind yake ni ramuonia the foundation cia muoyo wakwa. First ni gukenerwa uria njikaga. Ndungiota mundu gwito baby top ukaha uthakoyo wothe urute wira miaka 15 riu wira urathi kunina. Ucoke uthiege na nduthi haha thi. Butu ikauma igachuhaga haho. Butu ichuhokete maitho-ini gachuhia ni ruhu rwa nduthi. What are you doing here then? Jokei no kei. 15 years. 15 years. Nigatera ngui. Kafoka hatagire ucokeria muthuri ngorwe muthe umuhatagire. Tondu the problem is with our community as a Kikuyu. Yes. We don't love ourselves. Unfortunately. Our foundations are founded to our old fathers. Yes. Aciari maumite bara-ini. Mau-ini. Yes. Migunda mataheirwo aria yagiriire. Yeah. Guoya. Umenyi munini. Urimi. Yes. Maturutaga na ati we wagiriire kuoga gukorwo na indo. Wow. Dini ni yatuonetie mundu mutongu ndagiriire kuonanio guo. Yes. Njuiri mutumia tutiakorire makioha njuiri kanitha. Tutiakorire magikiraga kuo ta kauma nako. Karia wari nako hindi ire urari na haria Kiguthurai. Riu muthi to ni wende bishop na ni wende ki wa Pentecost ukaga na ndaihu. To ni mutugo uria ui twarerirwo naguo. No undu uria ni wa ma ni uyu. Ni wega muno mundu mu Christian na mu Pentecostal na mu Gikuyu kwiruta kuria indo ciake. Wow. Nekoro a foundation kwiruta guthina ngari njega akona wa afford. Kwiruta gukoma wega ndiraririe wethamba ciarende wa kanitha gwitu ndari kuo ena mami murwaru ndirendete twajie mission yake kuthiuruka micii kwa shirika na tutirenda akorora kindu kingi bedroom urire tu tondu mucono ukirwane tuguthuke kuu na Tracy na sweet mas tugira murata witu tokora hari ukometa kinya mundu ingiraga coka aingira guo kauga ta kiumbuke atoguto tonini to papi eni mundu haruko kauga ititeho no we hono hari oriri you have dead mama you have dead foundation na todo na ndirathingika minya mwega ri you must have a good foundation na ni wega kwaga gutuika ta kwanyu it is good way okurora we wakorire kwanyu gutari gate wakorire gutari thegege gutari ng'ombe don't go with that foundation poverty minds don't go that way ndugathome githomo utaka enjoy why should be in university for 80 years ucoke undu ucio ugwika ndukaria wega tondu ni uragura broti ni yake utahoni ndwambe hone nduhu
nĩ yake Ndombe feed your brain. urenda kwamba kuigana muoyo waku tondu migunda ĩno nĩ ũgatiga rĩ na nĩ ndĩrerire athuri mũndũ thuri wothe arĩage wega na tiga kũrĩ ũkĩhũgaga aca ona ndagĩtarĩ athondeka haragirio rĩ tondu indo icio ciaku igacoka irũĩrwo ndĩraragia na mũthuri ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ wakiri araiguĩte show ya Saturday ya Tuesday akigwa ndagwa kwa mũthuri mũrata wakwa ina mĩaka 3 mocarĩ aranjĩra atĩrĩrĩ Bishop tĩ ũtinda ũkĩmaka ndakũrĩte menye niĩ no ngorona kũtionda aranjĩte ũtinda ũkĩmaka mũthuri wothe mwega ndagĩrĩire gũthikwo na thikũ mũgwanja atĩ ndũcio mathikagwo thikũ ithano akuire Friday gathikwo Monday thikũ icio nĩ athuri matariega nĩ andũ mehothete thĩna mũno ndamũria athuri ega nĩ arĩkũ mũthuri mwega ikaraga mocarĩ mĩeri 3 6 nginya mwakana na kũu ndamũria nĩkĩ ũcio mũndũ mwega hena andũ marathumbũrana na nĩwe Safa Safa nĩ ahorire na nyamũ Safa nĩ horirio na ndĩrahingũrwo ĩkwa Nyambura nĩ ahire ĩni hĩndĩ ĩyo nĩ Tracy Makĩrumba naũ nĩ igoti Mĩrĩ wa Werũ ũciarĩ witũ nĩ niĩ ngandarĩ kũ nĩ niĩ ndĩratigĩrwo nyũmba ya Buruburu nĩ ndĩratigĩrwo mũgũnda wake no mũthuri akomete mĩeri 3 6 gũkarwo wakiri makarĩa igĩcunjĩ kĩa 4 kia indo ici by the way ahikia makĩrĩra ĩkaigana rĩmwe 70 koi cia wakiri magatigwo na 30 na faina hakaingĩra athuri a Gĩkũyũ no ndararĩa mũthuri ũyũ kũrĩ ũyũ ĩ mocarĩ rĩu kwa Nyambura no nĩ kuo ararĩa wega kũrĩa wega gwake no komaga no mocarĩ rĩu kũu nĩ kuo ararĩa wega Nyambura nĩ maheaga irio nĩ ũrĩa arakomaga ethunĩte nĩ ũrĩa ekomete ethunĩte ena mind itarĩ na information ya kĩndũ gĩtagwo foundation. Let me tell you. We go back to the first parliament of Kenya. Bunge rĩarĩ ya mbere Muthee Jomo eho. Can I tell you nĩ aigana bunge ĩyo ũngĩgweta mĩciĩ yao? Tell me. Tũgwetaga mũciĩ wa James Gĩcũrũ, tũgwetaga Koinange, tũgwetaga mũthuri ũyũ wĩtagwo ũyũ ũciarĩte Nyaga, aheshimiwa Nyaga othe no wale wasinaga Jeremia Nyaga na wasainaga mbeca citũ ona gĩcia nĩ cainĩtwo nĩ mũndũ wa Nyaga harĩ Jeremia Nyaga ũcio we mwene arĩ Jeremia Nyaga kwa Norman Nyaga Joseph Nyaga no yo Duncan sijui kama ni Duncan arĩ Ndegwa ũyũ ũracainire mbia cia bũrũri atĩ akorwo ina mbia hau ĩratũraga na signature ya mũriũ wa Nyaga thendi yothe ya Kenya mũthuri ũcio Jeremia harĩa akomete atigire ihĩ ithatũ ciothe iraingĩraga na bendera muciĩ kuma hau nĩ Muthee Kenyatta kwa uma president yokuo where are the rest walienda wapi what when you are a member of parliament ciana ciaku prepare gũtuĩka kĩ on which foundation did you build them? Mithingi gutari mithingi gutire integrity na mithingi gutari ndikaheana legacy hakuna kitu tacha no legacy na hana hoteleta no integrity no legacy ndirakurira terere nyina wa Adrian you may bring out a boy who will be something else na ndirenda gukwira we wakana kamwe because I'm a prophet I believe God will give you many God's time amen when you'll be a mother na retired ana nĩ njũĩ kĩndũ gũkĩritainĩra wĩra ũyũ kwĩ maũndũ maingĩ mbere yaku ona arĩa marĩ haha rĩ amwe me mbunge angĩ me kaunti twarĩ gũkũ na Karũngũ wa Njanwa twarĩ gũkũ na Mheshimiwa wa Mũcomba maumire o gũkũ magĩthiĩ gũcabu rũrĩrĩ mwena ũngĩ so whenever you are a mother forget mithingi yaku ti ya wĩra you are working for home na Biblia ugaga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩa Jesũ arĩkirie kwaria nao makĩinũka mũndũ gwake ũndũ gwake kuga gwaku no nginya ũgathiĩ kuo make a good foundation waku finally no no nginya twĩ ndũgũ nene na tũrĩa Nyandarua tamenya ndũgoka gwakwa aca ngathi gwakwa ũgathi gwaku nĩna ningĩthiĩ hĩngĩcanora maũndũ maritũ herĩ ingĩũka gwaku tondũ mbere ngĩamba kũrio nĩ Adrian ndĩ ona matingĩrika twarutaga na nyina atĩ who are you ndikĩmera niĩ ndĩ Muthee ũguo wagĩũka gwĩkĩra gũkũ wa Kaimbaga twatũraga na mamu wanyu where tũraga kũ kũranyitanĩra ha nawe gũka kuma hau nĩ ciboetwo na thigari ithatũ cia AP na watindĩkwo ume hau atũthuri ta inyuĩ na mũndũ gwĩtwo Sweet Master anyite haha wathi kwa mwarĩ guo mũrũme no agakũingata kwa mwarĩ guo gũtikaragwo thikũ ithano nĩ mũthuri andagakũingata ũpenere oiraga mwarĩ ũnona thoguo ũragiria nyue ndingĩnyua Muthee gũkũ Arĩkĩ nyũmba ti nene. Ũyũ nĩ Maina wa Muru ũraingatwo nĩ mũthuri wa Wangari wake. Nĩ mũthuri wa Wangari. Mũthuri wa Mwari. Na Maina wa Muru twĩnyinĩte kwa Wangari ta maitũ. Twĩ ndũgũ. Na hurũke ũhoro. Ahurũke ũguo. Ta imagine rĩu
Wangari wa Maina wa Uhuru egukera ithe atiriri dadi ni ndiramenya uria ngwika tondu ithe waya marare thina ikai tutangigwethera ucoke na muzika batu kwakire handu athuri cio makagiro kinya hana kiaga nyomba ngucie na thutha ni ciana ni ciarega. Number 2 muthuri no nginya negene mathaini rwe kuu wa mwana wa muiritu tondu athuri aingi nao ni memenete matire mehe mithingi nginya ya gukoma hau ndirauga ni ngororo riri ungi mariri mangi ukora muthuri haria muthinyo ni mukenu na kirabu haria uma no uriri uria haicaga ni ta njogio ni ta cico uriri atwaranaga na guo ri mathaini rwe kuo gutiri gongona ringi na mbere tondu uriri uri muthiire waguo ni ta cico na kinyamo giki na kinyamo giki kigiro ni America gitagwo rocket urona giki kura kiba kuinia the yothe uzo kama kwa upstairs mukuru wethi kwa kwenda ni akaigatwo mukuru no nginya theme tondu riri movement ici ndarabatarwo kuigua na ndramurora ndoi kwanja mathaini ro mutingirana muno we muthuri ikare murona na nyoko gutiri ona mamu wanyu cio mathaini ro ndori watuka muthuri we uria gathemba mamu wanyu mathaini ro ndakuroraga o muturamurora nago na ndukirora TV nake tondu no hagwetwo ciugo itari njaga TV-ini na no hagwetwo athaki a Kalenjin me maritwa matari mega guku gwitu Kipchoge arapu indo ingi mamu wanyu hau mathaini ro na ndugara Kipchoge arapu indo ingi tutangigweta haha Bishop Muthariko yuire guku kamuciari au ndungigweta TV na ine toguo igua muciari ni mukuhe mai ema heu nda guthengera wena yo kauma na thimu taramenya wathie ku kauma na thimu ugu na ni TV hau Kipchoge waingira angigwetoro hau na na ora mugeta ndari no horo ni muthomu wa mohoro na niguo gukiandikira ni swale mdoe agitafakaria babu riu mithingi niwe tumaga itio cia rucio rwaku igakorwo ho. Integrity gives you a shelter. Yeah. And I say this. Wow. Kanyamu gaka ndakuonia gacako round. Twageta soul, tuoka body, twarekia na meciria. Mweciriria waku ri will always help you to make a decision. Na decision ni make ni andu mena foundations mithingi yao. Kumoreri-ini wina muthingi wa witigiri Ngai, wina muthingi wa kuhat, wina muthingi wa kumenya not to eat too much. It's unnecessary. Can I take you to something I told you on Tuesday? Mundu itagwo Samson nyina nieritwo merio ya bata muno eritwo ni muraika atiriri ndukarie kindu kiruru indo cio ndukambe kuria tu ndukanarie kindu githahu uguo ni kwa nyina wa Samson mundu ariaga indo nyingi cia itura ona iria ng'ombe iria ihurukite kani ukuria nyama icio na githana tigetheru agicoka akirwo atiriri ndukario ni kindu kia njohi gia kunyua ndangikania atanyuaga na ario mutumia urakena we ario mukenu nyama ciothe cia itura njohi rugirwo ni waroragira andu kana hiu ni meciria makwa ti Bible na ni huthiraga hakiri tondu hakiri cia kwitire ha cia kugemia mutwe kana kuhakania matu. I must use my brain niki kira tumaheo restrictions tondu ni gwekaga Number 2 ona ti gweka gwekaga kwina thina arenda gukanio ni kiria kiraima tondu Ngai ambire guthondeka foundation ya Samson ithuothe uguo turi we are founded by the creation na muoroto wa Ngai uria corete guko-ini gwake no twarikia guka ndu-ini we get to people who just destroy our thinking. We go to cults and faiths that destroy omundu witu ndungihota guikara kanitha Monday to Sunday ni thina wina guo we tondu nginya Ngai arutire wina thiku ithathatu ya mugwanja kihuruka arathire wenyerekie thiko 40 arahuruka you cannot do 360 days maikara na saitani wero-ini 340 acokoka akorwo ni gukuikara thiku ithatu avoka we ungiikara kanitha-ini mieri 6 atia uhoyaga kweli ciana ciaku ni ikufaulu mukuagire na guku andu mararogotwo unawaga gukua ri ngurungia no kuingirite kana githaka ri who told you that God is among mau guy atakorwo githaka who told you how is your God in the bushes nikiure kana ku no gacoka gakorogio nagereire ihu ku acoka na gukwena rio ndamenyire ku githaka-ini kana muraika wokire kana mundu ngimekuonanaga o ungikumo Ngai-ini oyo atigete muthuri muci ni akira undu muhuthu githi ndia kwirire ndai kwirire
irio heure toginya ciete roki Acha. mabako heo kabakuri Yes. Wow. Didn't nothing na kuhoya man intercessor. I believe in it. Yes. But religion can destroy your mind. Go to church when there is and whatever, a praise or a worship. Yes. You have your worship in that particular moment according to the diary of your church. Orauga tutigatuke ngombo. Ndungihota kuroka kanitha 6 to 6. Monday to Monday. God is saying go and work. Thiurute wira na ngurathima wira uria urutaga Wa moko maku. Na maundu mangi ndukahoera mekike. Yes. Maria ndahoete ihu. Acha. Maria was dating Jambere ndakumuhikia. Maria mutheru. Yes. Maito mutheru. No gatagata-ini kau ni apikirwo ni iguru na kiro ni oraciara. Wow. Mohonokia. Ona kene amakite na koria how? Why? I don't know man. Niki gutuma nduike ni mother. No. How? Yes. No tondu ndari maundu-ini mau na to iguru ni ria muthura. Ndahoete na ndahingite. Na ndari nguruga. So when we are praying and fasting and doing these things, it must not happen. It must not happen. Yes. It may not happen. Amen. But it can happen. Kiri ogwikari ndukage ugi. Ndakora maundu-ini mothe gia ngererero. Na ninge wakirumba ndungithie thukuru miaka 40. Yes. Urege kuhika. Ete kaitu gaka kaitu Tracy my good friend. Athome na ndorana na mundu nionete tha ici ngona mundu mugi muno wa computer. So she may father nginya hii athie kuingira cia ndege. Ugicoka kurora ri Tracy kena degree 13 na masters 3 PhD 8 umuria how old are you 48 48 a mother of how many? Akajira 6 degree. What are you doing? Maratathi mau gucokio maige nyumba. Na twathi mathiko maku kurikagio na arare nyina wa arare ithe wa atiga atira kana me muhiku ndure muhiku atiga ciana na tucucu gutire ngari ciake itangatha gutire nyumba itangatha digirisa ndanatiga mafuku ndanatiga ifuku ndanatiga driving school onatiga indo ndanatiga kanitha atiga ciana no menye igai riria rene no na tani ngihuruka kanitha kagwetoro hanini ciana nicio itanjagwo wow eguo now controlling ya uria wothe ureka mithingi yaku education-ini religion-ini social life-ini guiguano-ini wa andu make sure everything is controlled moderate nigetha ndugatuike muguruki ati ciana ciaku nginya roho ni auga iti guthoma I found somebody na ari muru ona ni turamathoma news ati ciana itithomaga ati roho kire akigamba kuu rucini na akiuga no akiurio ni kiarauga gwa gutire githomo te ugiumaga kwa Ngai ugikora mundu na ciana mugwanja gutire akinyire cukuru. That is not a spirit of God. matithia thibitari system ino iho yo turo na andu ni understand haha kanitha uria tuthomaga akathoreki na kuria kungi na ID na ACK na apostolic na priesthood. We are bado still controlled by the parliament. Na no mahitukie watho rucio kugwo Kenya gutigagithio kanitha matutikaroka witiki hindi ya covid itha wangena okira haja presidential house itha wangena ena masiti sigaroranie namba auma kaundo kanini tu fero Kenya ndahinga kanitha kila mahali kanitha irafu mekawa andu mainuke. Can you imagine gutire mundu wathire ngurunga kogarura ciugo icio gutire morafi ogegarura ciugo icio gwo ni watho wa bururi wa president of the republic gutiare munavi na gugekira na tutiathire kanitha ahunjia na bible weita na opener to inukire undu umwe ari mahingura njoi kirabu na ithuĩ bible cito mundu bible urege na opener ni kuinuka nginya rĩrĩa president ningi agetikira twacoke na ndu magiriru kumenya we are controlled by some other authorities that are not spiritual but they are the real life things. Ndukeingirie maundu ati nginya thirikari ndingimenya ukiuragwo no gikua thirikari ndingimenya ugithina uregire ndawa warega murimu ni gukua rako the government may not know but if they happen to know ati kanitha undu yu ndawa ati ciana cia gukutithia njanjo ya githuku itithia cukuru ni ukuohwo no kuohoreo muhonoku tondu na Jesu ri andirire na witikio na guciarwo ahonokie thi yothe na gukua gwa thakame yake no ndari oragwo ni roho kana araika aca aroragwo ni system of the government no we okete na system ya kiroho no eri ngimera haha ni ora affect government na rules na katiba ahora girwo na constitution ya mbere ya kuga atiriri ni aita Ngai na ni anyarara athamaki na ni ekite maundu mangi ma kuragwo ni aikirie ngorwe cia mundu 2,000 ruwe ko ni kunina indo ciene massive damage na ikia ngorwe ruwe ahura atumia kanitha thoko yari handu
marite miariro na ndutura na mundu wothe wa mwariro ndari cash box no ikonia riu rina matunda ikagia hau rungu niho cash utari huritwo kindu kia mbere ngioya ni mbia ndo ina mire ire nigetha wa mbia cia kuri na thutha na kemotha ni hana nyahunyu mari mahiti andikirwo fighting in the market attacking mama mboga iyo ni assaulting mothers in the market na kanitha na maigatira kimera hii ni nyumba ya maombi nyumba ya baba ya kwendio indo agitheria nyumba na ruthanju auma hau ngorwe ciene agicikia roi athecie na ndaimono agithie handu hangi na hau akioya bunda yene akiingira nayo Jerusalem andu marite ari na mahitia bunda yene aingirire nayo ukiarwo indo na makeina sana kurathimo ni na ni ndigiri yene na ungithoma ndikuga erire aruto thimwe ndigiri hau ndiari yange asa ono ngithoma wega mwene oririe erire aruto mwene angemuria mwire-ini mwene wetia tamenya wewe na nguo ciaku cokero-ini ciakwa te nguo icio ni ona mwene ndaririe igithi ndiandikitwo gucokio asa ati andu andike ni acokire riu moragio tuhore baraba kana Kristo othe monaga baraba mwegega uyu ni ahorwo micumari baba yashikwe nake mwene ngurwe nyanyitwo ni oire ngurwe ciakwa ngurwe ngirigiri ni mbia cigana tatarau ngurwe ngirigiri turugeitha rugano ruu ni ruraiana na mundu njui na ndikuga tondu ni ndiraihinguri rerie nginya mwena wa my Lord Bishop, my big brother, our papa, ndagitari ari haha, Bishop Maina Gitahi Wangari na tuma haria gukorwo tukiaria uhoro wa gwika undu wothe tureka in moderation no he handu hauma very interesting haria ha Jesu Kristo kashifa ciake nĩ ikuingĩhĩte na icio ciathiĩ citambĩte nginya gwĩ Stacy Stacy, no, she's my good friend no amenya riu kuma ajukirira ri ndajirire kujia kwaka kwaragia maundu maingi make no riu umuthi ni ndamwinyitira no amenya ndahititia ndagwetete yes riu ngwenda kutharia tiguo ndaugite I didn't mean ati he kindu giaku anyuire ono muthi ndinona akinyua ndari ya echo oya ndeithia muno ndenda coke desk-ini yake nigetha riria ukwihugura kumurora ri na ni ngucie murigo uyu athamia murigo athamia murigo wa nguhiriria murigo imwe riu ndenda ikare nigetha kumurora uguo na ni ndagucia na ukorwo wagucia tondu riu ri ona makirasi maikoretwo makiuga niwe arathondeka ndakwirire orero ni uitite guoya na njira nene ati niwe riu ati nanga gukuhiriria kweruha weruhite no gaita guoya na njira nene na riu araria ndeto icio ri ni Grace Dallas kabambe mutumia za James kabambe ni aratenderie tuthiite tuhananite nawe agacoka kauga ati ni turayithirie nguku ciake haya twacigweta ati turiona turagathiririe ni kuri nguku aici maramenya tiri cio ingi Kora kwena andu agita ati totire nguku ciake part of advert twagweta mutu tugatonya nguku-ini ciake igaro tucambia muno no he boy ingi haha itako tukumuhe irio cia nguku cia Spencer yes he mutumia ukujirite mia witu Elizabeth ajira tuthi wake tukari nyama wow Kenya UK na ni ndite mburi ta ithatu gwake akorwo ndathamite gwake ni ndikuwi muno baba o twari ndugu muno wow ahe aturugano tu story tuingi muno tuku na mia ni mundu mwega muno mutumia uyu ona atari mia na mia she's a good lady, she's a very good lady. Dr. Paul Oklahoma our Dr. Paul na rathie kirora kama kinya maria turakinya na akaona tutiratuvia na ni akenera ni undu witu kwariria mundu maundu make matatu wow na he mukurino weho mutongu witagwo Daniel wa Kenya wa Kenya ndamuona ni mwendia wa ngari yes ni tawe ti uhoro uria mwega yes na utangikinya hera andu heragwo ndungikinya gwa ithe witu takerete hari ni na akio ngienda ngari njega ndungiona takerete hari we yes na mitambo-ini very good na njira atiriri ati he muthuri muratawe amenya twaria show ino ati ni arathikirwo thutha wa miaka 3 mochari nginya kanene handeru kou you know wow msoto rari horo wa foundation na ni ukubatara wiyurie tha ici mithingirio warite yes ni ya Rogers ni ya mam kana ni yakwa kana ni yaku
tondu ndakurire integrity Yes. na stability na yakwa dependability imethingi yakwa iyo ni yaku tondu thoguo ni agutwarire thukuru ni watwarirwo kanitha Yes. ndungihota guthi kugira maundu mangi maraihaniriirie no ciari Yes. ndungihota guthi kurehe iundu cia gucina nyumba ndungihota guthi kuruta ciana ciaku magongona ndungihota guthi kuruta mundu ungi akue ni undu waku. Yes. You cannot be. I told you, foundation what Russians do. Yes. I told you the righteousness. Yes. It is not meant for any religion, No. for any community, No. or any society. Yes. It is individual. Yeah. Ibrahimu niwe mundu wa mbere kuthina uriri wa meidi. Na ni mutumia muthakeirie uguo. Yes. Akimura muthuri tondu ni kwarathitwo. Muthuri awa baba ndukariganirwo ni wa Jesu no ndiroka ni ndirakithania ati kwarathitwo riu ni ukagia ciana no hatire handu hatukite ne ndie Sara no we ukagia na riu ndarora matuko ni mathire ri tonyo guku kwa Tracy urorekana ku uyu kira muiritu wa wira icio ti thako ria guthaka na mundu rume ui oithe bitu ri iguru ndukanathake ithe ruri na mundu rume titageria ria atikana riu wina boyfriend ira gukuhikia mso na ni urenda gucaka royo tikana maheni make utumire jaki yakohetwo kana yo ndirekane gukwira undu reke ngwire the wa metho gakora ruiteki akora kindu kiria giatigaro na nyamu ndingeheo ucio kuhikia arite nake hura huku na rume ndwe ni sawa reka ndaitagwo jemo era njira ati ni tweka wega muno tondu yakuirio Friday erario kireira tha ici ni ndinukite na ni ame mutumia na igua acho ino tetame ono ki andu arere muno arego te mama igua acho mero matikamariria na ne anya ururu aikara kaburi ni thiko inya rauga kaburi kawira ikaraga thiko inya no kangi it's just another tomb no kaburi au kando amamesho-ini ane vera njira ona ndikwendete nyani rau ni njira ndakena muno ni mwahonokia andu anene muno muthuri na ni boito ine andahagira mai na rori kuria gwakwa njororoko inuka ende arioka ona njogu agakani tha ici ati ni hindi umite na kundu acokete tumbu ni nduma tumbu ni hindi marahuka Jehova riu ri these guys just makes me happy riu ri Ibrahimu tonye kwa muiritu ri nona urieka na ti mutu yake hikiti ni maciarire nake no tamenya in the scriptures Ngai augaga netuire Ibrahimu muthingu ni undu wa gwitikia gwatumire Ibrahimu atue muthingu. Daudi nioete muka wa Uria mama na nioire mutumia wetagwo Abigail wa muthuri ungi wetagwo Kerimu ritwa riake na mundu ucio umenye maciara kana oto wa Uria nioire wa boy ingi etagwo Abigail ona etagwo Bethsheba no boy ire ari thikiriria maundu ona etokana andu ene oya Uria oya mukari wa Elizabeth wa Uria ri nioragire Uria mbara-ini na munene wa Jesu etagwo Joash akimwira thie mumuige mbere oragirwo hau mbere Samido ndugetikagire kuigwo mbere endi matikahetũkwo nao Samido ndangĩigĩka tondu ndamũrire thi Haiti akĩnja nĩ mũndũ mũru we na mbara yake tũtingĩhota mũjeci anjĩrwo nĩ mũture-ine mbara no arweta Jeshi Israeli no akĩnjĩra Haiti no yũkire Gĩthũrai ati nitukona uria ageka hau ngimenya haha ri uyu mundu wohiga uyu ni ohiga no no higa uthikindikirwo na kuu na ndurahura ngita ucoke utoka gukui mwiri tugeka atia Kenya tutingikiriria ningi Kenya tutingikiriria ningi gutunywo muini ungi tutunyitwo ndemethio na Queen Jane na Muraya na Kamaru we cannot allow we akae huko hui jamana no anyandarwa bara Samido ndukanarwe bara ekirite keno negaito gwiciarira bara yakira keno ecoka na huko kana ka social media alingane na social media yes Ibrahimu athi kwa muiritu ucio atuirwo muthingu Daudi oya Uria atoro bara-ini hau turauga oragwo oya muka na maciara kana na ni ende nongi na Elizabeth maciara kana ri Ngai no uhoti wake akiuraga kana niki nigethe hererie Daudi uira ene guilt kana kindu gethe kingona exhibit ati giki nikio ati uranyititwo nakio Ngai akimurekera na akirerera Ngai akimwira nie ndiaciarirwo
wendo aciarirwo ni ndaciarirwo wendo ambirwo ni ndombirwo kemwira ndukanduire na marakara reke ngwe guko-ini gwaku tondu ri twana no kwimirimu kana thu kana ngaragu kira ngai indo icio ciothe gutiri kingihonokia murimu nduri tha thu itiri tha reke ngwe hari wetu unjiguire tha ta imagine ngai akimuiguira tha akimucokeria kingdom na nigetha oira uthire akieheria wira kuria kwa Abigail ri kamuthuri kau kahikitie Abigail ri gathira handu guthuguma geka riu gakiguthirwo hau ni iguru gagitiga mutumia akiambata kirima agatia guthirwo ni Daudi ni iguru rieheria uira mama uri akihika riu ri It's interesting. It's very interesting. Yes. When I'm talking about these foundations, understand where na witikia waku. Nie na uria njetikitie. Na uria witikitie Ngai waku. Na kuria watwarirwo ni thoguo. Ako na nyukwa, ako tikuo ri. Kuria wathire. Rora witikia ucio. Kani uguguteithia ta miri. Igathomwo ni ciana ciaku. Nikendeka ni ciana ciaku. Aya. Uhoro-ini wigie Kristo ri tondu thirikari ni yamunyitire ni kimutwira na maundu matatu ri matiatarire andu aria ariukitie matiatarire aria honoketie marorire thoko ino ahura atumia na ngoro ici ikie ruwi na bunda ino ingira nayo yene na andu makianirira muno ni ambo makirekia Baranaba hihi ari rapist mundu wanyaririte atumia mundu wari agirirwo ni gukua no Jesu ndangietikirire uyu akue tondu we ekaga gitumi gia guciarwo. This is the foundation. Urathi waritio ni Isaya urathi waritio ni anabii angi mbere ni maugite ni gugoka muhonokia kugu Jesus was not minding kuhonokia aya kinya kuhonokia uyu marigainie muteini haria mambitwo erire muicio mwe na we muicio ciera aria hari we akiyaria kira mwathani riu ri ni ona kuhana tondu kande mwana ya njiriirie gatagati mwana ngucio ari mundu abangi mwana muici mukimundu giki mwana wore gikimwira atiri agithe ndurathiruka guku ukiuga we Kristo no kariukie no kahonia na ndu nikitoreka muti iguru nawe ndwihonokio no kiume mwathani ndamtindireire kande no imwe no yukirwo uyu atiriri niki giatuma waririe mwathani uguo uyu ni murio wa Ngai uyu ahana ora kwarathitwo ni anabii na maundu mau amwira ni mahitia muno kumurumira nginya haha twi mutharabaini nie nawe twi gatiba-ini tondu Kristo ti wari wa mbere kwambo gatiba yaugite mundu mwaganu munyarari Ngai munyarari unene na mundu o wothe ungigithaka na maundu maya ma rape harassment cia atumia kuhoya mihianano ingiriu tiga Ngai iria mari nacio ciao uguo riu aya mati Ngai uyu wa iguru erire ucio atiriri nie nawe twagirwo gukorwo haha to muici agirire kwambwo mundu wa ndawa agirire kwambwo ndagirire gukorwo haha wa mwira uguo niki arikia kuruma mundu ucio Jesu ndari araria kande na yari horo wake na no nyambe kigarura uthio ikirora mwathani mundu wakigore ndakwariria ayo wakinya kuria gweta kaundu gakwa mwathani akihugura uthio kimura uguo aria ciakwa o umuthi turikora na uthamaki wa baba today I not forget you. That was purpose. No ngenya agetheirwo maundu magutuma thie muti iguru. The foundation ya gutuma ni akue. It was not fake. Tondu andu aria honirie ni atatu to magikuite. Aria recorded. Aria heire irio ni andu milioni 5 to tu. Mari kuo. Aria mahonokire na makimwitikia ti aingi. No ta wiciria gitiga tumu 12 na mariekaga kira tumu ni amatigira. Mathiete mahonanitie magakua makarehe andu makatie magakua. Atie Roseboni magakua. Ati DJs magakora magikura Mori Saruro ni makuire Mori Monroe nao Cardinal Tuga akimathiete manete angi nginya thaa ici gutire kanitha muhinge na no kurahonania no kurariuka ona popu ahuruka no aguthi na mbere so you can imagine kaundu kau Jesu ekire na gitiga 12 confirmed ati ona umuthi no kuriukagio no kuhonagio because the foundation was strong gutira makania okiseiru thitango cingana ona maugagiriria ati nguru ya na kanitha wahurirwa ngana ki matiethaga the purpose ya gukorwe hau Ibrahim became a purpose ya establishment ya witikia uyu twinaguo kugu ithu ni turathie tukaga generation citu tutire na muthingi ti wa Ngai ti wa wira ti investment ndukikomborihe ona nuko haramakiria tiroyote wauma hari guthoma gocoka gakora andu matari level iyo you go down si ni watu wa kuchoma basi nduri royote maundu maria tengagirira ni maguthukia na maria usucceedete gwika gwitha kame itiri-ini iria uitite if you have made it by kuita thakame ona wambararie ritwo guo ndondo ina ihinda tuthome Ayubu 20 verse 6 and 7 ni ukuigwa andu aria othe maneka maundu foundation icio njuru ni ikamatwara Ayubu
20 na niko kuti First Kings chapter 5 mundu athia thome first chapter 5 hau ni ugukora atiriri murio wa Daudi wetagwo Suleimani andikeire muthuri ungi marwa akimwira atiriri nie baba ni umui tondu mundu cio ndarwari kalenda ya Suleimani ariria ithe nie ni uwi baba ndakeire Ngai nyumba ona imwe tondu ni athirukirio ni bara mena yothe. If you go deeper in the scriptures, Ngai ni wagirire Daudi gwaka nyumba tondu amurire wanaita thakame nyingi muno ni uragite andu ingi muno akimura Daudi, you are man of my heart, no mundu maria wanekati mega no wi wakwa ngoro no nyumba ndugwaka temple ndugwaka. Wow. Akimuria niki vondo 80 full, your hands are full of blood niki kiu arenda kwari horo wakio andu aria wanoragithia ri thakame ira wanaitithia ri andu aria wanariria ri Ngai ni akagirio ruge handu na ni agakora muthoni no hoete uguo ndugukira tondu andu aria ururitie andu aria futithitie mawira andu aria wandikithitie online andu aria rumithitie bloga andu aria uhurite nigetha wambate ma andu acio no magatuka kihingo kia destiny yaku. Daudi akigirio gwaka mwana kio ni orera andu aratak aithe ni mwe baba ndakire no baba ne ritwo ni ithe atiriri Daudi ne ritwo ni ithe Ngai atiriri tondu wagitio gyaku no gunyendete ndakugiria gwaka na moko maya no muruguo no wake ni agaka na ndari muciare muruguo ni agaka acio akimwira atiriri na nyumba yaku ndigathengio tawa na ndigathengio gitigo gya gucuria kwa Daudi. That's a promise. Kana ni oraganite kana ndekete ate but ni agirio gwaka temple which was built by Suleiman Murio. So ithuĩ tutiagĩrĩire tũgĩthikagĩrĩria tabarĩra ta ĩno gũthiĩ na mbere kwĩyethera mageca magũtũmaga wage thayũ ũnyarire mũthuri guo nginya akue rengarũrĩra rũrũ ũnyarire mũtumia nginya akue ũnyarire kanitha nginya ũthire ũnyarire arata kuma kuo tigwo nĩ gĩtĩ kĩa mbunge ũrenda. Why do you kill the opposition? Why do you kill arĩa marakũbinga? Si tuputana wa mbunge why do you abduct these children? Tarĩu njĩraga andũ agathoreki andũ a kanitha citũ mamenyaga mũbĩa mũbĩa nĩ mũndũ mũũgĩ na ni mwega na ni ndimendete muno andu acio no hari itangihota gutuika mufia ni undu wa mathina ta mau ma Simon no keheo gicuhi keo bishop wa kurio ri tondu riu goko ni tukihikanagia gikiheo giki na gikiamuro no gikiamuro na gia kanitha turamura Mwangi Zakayo to be the bishop of this church Sunday a big day for Mwangi Zakayo kamuteini. We will be there inshallah. Now let me tell you, muthuri ucio urari bishop ri gukambata atuike father pope mutheru ri ni mundu sacrifice unini wake wothe handu agakinya hau ni kuhotha kuingi muno 88 years ginya agakinya ni akua o ario hau. It has been a foundation that can make men make such a decision. It is a foundation thini wa nyamu itagwo ngoro ni turikirie na hakiri ni turikirie na mwiri riu turariria brain mind na soul soul ine na mind ni kuorogio ikaraga ni kuirio iheanagirwo tumuhe thumu ni kwatumia matheagira tucuki twaya na thimiti ngima-inĩ ya muthuri na waru-inĩ no gokorio kana raria matoke no mameko kuwa waya wega thutha wiki ithathatu wina thina wa nda arume othe turoragwo nenda na tuticiaraga tuti twagĩa na ihu nari no tũrĩaga nenda tũgathonga mũndũ ũcio rugaga hau na gũtirĩ ũndũ kũngĩkwo mũkaguo nĩwe tu ũikaga postmortem angĩtiga gũte postmortem mũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrehe koguo mathiko mau nĩ mega korwo mama netĩkĩrĩte ũguo mahana nĩ mega mau atĩ nĩ ndetĩkĩra ũrĩa Ngai eka Ngai ũguo eka nĩ Ngai bata nĩ oke na nguo njirũ na thome tribute anyitĩrĩirwo nĩ mũirwe ũngĩ. These are funny things. Funny things. Akiona mama hau ankinyete babe anyitĩrĩirwo nĩ ũngĩ mahanainie makobia na macicio tini munyite darling na ndio nĩ gathemba na ndarariganĩrwo rũgano rũrũ ndĩrakwĩrire rũkoragwo rũkobetio kũngĩ rũkĩgwĩte a template wagĩkora andũ acio maprintaga makũragia mũndũ ũcio ũkĩte nĩ baba nĩ mũthuri nĩ mami ũkamũraica husband akaruta template ĩyo gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrĩrora proofreading harĩ igũrũ nĩ handĩkirwo chef Gathemba gũkũ thĩinĩ mũtumia gũkũ ndariuga Kafiro twarwarĩ rwa Kafiro the night you died nĩ mũndũ ũcio akuĩte mũthenya hũrĩtwo nĩ nduthi ya KBC akiumĩra Boulevard no Kafiro nĩko gakuĩte ũtukũ no rũgano ti ruo no rĩtwa rĩkĩrĩtwo harĩ igũrũ andũ makoragia he died that night the accident ndararirikana agathiathia Gathemba rĩtwa rĩkobatithio nĩ sweet master kana chef kũrĩa thĩinĩ akaiguĩtwo Benedict andũ makĩrigwo Benedict rũgano rũrũ rũkorwo nginya rũkĩmakwo nĩ andũ ũguo
rutiegie mathiko mau Acha. paragraph ya kanana maithori Agerio. mukoro uyu uma thutha goka mbere wathi na mbere na news na mohoro I'll continue for my friend nonsense hey nini Mukoro we na thutha no agoka kurekia. akirementa toyo oniri uyu ukora we mbere ti oniri amariaga tokyo mokire kurekia wira No ya makomelti. Still waya. eni no nikio ni wira wathira no auma hau mutumia ndakuinuka ne kuhauntwo ni ngoma cio riri ucio muraraga na bedroom Agoikario ni amiji. egutigwo keno Na amiji. eni Na njonge. na kogi Akori. na kogi ahuruke akoro mumite na nyahururu ri na Ivasha atonyo hau heritage Wakabira. akaheo thikå igä rä atä cia kwamba kå hå rwo nä kä å ndå kä auma kå gokoetwo nä ndege Mombatha atä kwamba kwa unwind na ndarä athi Mombatha wä muoyo amenyeire kå nä kå thiä gå macakaya foundations are bad. Yes. Na It is meciria serious. yeah, sometimes you see a home nä yathira mwene kuakua there was no foundation. Yeah. There are people like me no ndå må thingio no mwe atä gå kua gwaku nä ta gå thira ngari ciaku mä gå nda yaku yarumanä ra nawe. So when I'm talking here, ndĩraria horo wa heart ĩrĩa rĩu brain na soul itũnganaga nyamũ-inĩ twĩtaga ngoro na ti ngoro ĩno medical, the ngoro in you, the human in you nĩkĩo ngũrire mũthoni akĩambata kwa Kristo tũgũtigwo tũkiuga mũthoni ndarĩ ho no ũrĩ o haha, the body is here. Body ĩno ndĩkarĩa maembe rĩngĩ, ndĩkarĩa mĩgate, ndĩkanyua kĩndũ, ndĩkehaka kĩndũ, ndĩkanyua chia sister ici, ndĩgeka skin routine ĩngĩ, ndikehumba nguo uhoro ucio no wathira niki tondu nguo iria urehumbaga irakorwo cie decision ya maisha maku meciria maku na ngoro yaku. Ngoro nĩ yatiga wĩra, soul nĩ yatiga wĩra, mind are not working. So when you're having your mind, remember that is the heart, that is the kingdom. Chapter 4 of Proverbs, chapter 4 verse 23 tũngĩthoma haha na ndĩmũthomere ũrĩa yugaga rĩ yugaga makĩria ma indo ciothe irio menyagĩrĩra ngoro ndirenda mũthuri ũraume hau makĩria ma indo ciothe menyagĩrĩra ngoro tondũ ngoro nĩyo nyũmba ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkomaga. The soul, the moods iria ikuagwo nĩ you iria ikuagwo nĩ mwĩrĩ nginya pressure kambata ũkaigua nĩ ũkũgũrũka tondũ kũrĩ arogi a ngoro ĩyo nĩkĩo mũndũ ũyũ arandĩka akauga tiga kũmenyerera magũrũ mũno na iru na thongwa ngoro tondũ ingĩkũrora still ndwara cianyu haha mwĩna mũirĩtu ũyũ the only two ladies we have in this house nĩ ndwara nginya mũndũ angĩenda gũikara arorete moko manyu no ũguo mũmenyereire ciara menyererai ngoro na nĩ nyinĩre nĩ Anastasia Karanja ĩno ngoro na nĩ twaraga mũndũ mehia-inĩ aici maiyaga nĩ ngoro itharagia nĩ ngoro mũtumia oragaga mũrũme nĩ ngoro arũme moragaga atumia na ciana nĩ ngoro abortion nĩ ngoro mũtwe waku nĩ warogirwo koguo foundations in you itingĩkua nyũmba. Eka tucoke hanini nyũmba ĩno ĩrũgamĩte haha igũrũ renovation iria ciĩkagwo gũkũ building ĩno no mũthingi ndũrĩ wekwo renovation nĩ kĩndũ gĩcong'i mahiga marĩa me mũthingi nĩ maũndũ moru nĩ mahiga matarĩ shape kwĩ macuma kwĩ waya na ũrĩa gwathikirwo gũtirĩ bundi ũgaikũrũka na kũu atĩ gwĩka renovation onake nyũmba ĩhakagwo rangi no mũthingi ndũrĩ ho koguo mũthingi nĩ kĩndũ agĩrĩ you are agĩrĩ you the you academical dwarf kairĩtu ga nyandarũa kĩna ngobu na nako gaturaga ino ũkorwo gwĩ kũndũ wacuhaga na mĩtĩ rĩngĩ ũkũrũgama na mũtwe nguo nĩ iharũrũkire warĩ o mwana nĩ ũrahũrwo tiga gwĩka ũũ mĩthingi nĩ mĩcong'i niĩ ndĩ product ya kaimbaga foundations are bad no korwo ndĩkĩhĩ ndekaga ũũ ona korwo ndarua ndekaga ũũ ona korwo nini-inĩ wakwa nĩ wandwarĩrĩirie ũũ tondũ nĩ twaikinya handũ tuona airĩtu twamenya nĩkĩ makoragwo nakĩo twamenya ũtungata wao nĩ ũrĩkũ twanjia gũtungatwo twanjia hunjia maroka gũtwĩra ũguo ti wega twakanĩrio thukuru ũguo ti wega wamenye airĩtu makĩrwo tiga na angĩ mũndũ akauga kĩungo kanagĩore kĩo ngĩrore ũgathiĩ ũhumbũri ũhoro ũcio ũgathira thutha wa wiki igĩrĩ ũkaumbũra rĩngĩ ũkonania wĩ mũhia wega tũmuohere. You see all these things twamamenya mũndũ athiĩ akũrĩte aumĩte ũmũndũ-inĩ ũgathiĩ
watonyio kwa rogi ukero enda arume kwenda wegiragwo akwa mundu rume orere mutumia mutongu muhingisha wa indo uria na wandigo atonya gege ihuro ge ihureu riu ungoma ucio ucaitani ri ukayura thani-ini citu tugacoka nigetha tuhenanie tutire arumiriria mundu uyu muru ri tugathi kanitha ithuothe nikuo hingai peini era nene yonekeire kanitha-ini atumia matihanetie ngoro marumanĩire kũu kwĩ nyĩmbo cia gũrumana kwĩ ũira wa gũtemana kwĩ ndeto cia gũthũkĩria cia rĩndĩ cia mani maũndũ mũgũthi gũkora father kana fika kana pastor wa bici ũthũkia ũhiki wa mũirĩtu to ti mwarĩ guo gũcambia mũtungatĩri ĩyo no hiki ũcio ti mũtheru nĩ ndĩramonete kĩndũ tha inya na mwanake ũcio na we wĩ mũtumia tha inya ũraumaga kũ kũingata acirika mĩthingi ĩrĩa ĩgĩte thĩinĩ wa andũ nĩ mĩthingi mĩũru ngoro-inĩ ĩrĩa Biblia ũrauga mind your heart. Now when you go to bad foundations ati omothe no nyende ume kameme na ndigoka guku na mwari guo ndegoka but you'll fight for nothing kuri andu bara yao ni nothing taru turane na mutu ungi turendagia riu tungi turendia hena mahitia mariku tondu yothe ni mitu tuti ungiro ucio guku ni supermarket turendagia bengi ino tukendia mutu ucio riu twina Spencer na tutagianirira ona twi nawe no njugo ha wanirira thigara muthemba to ni rendio thigara reheanire kameme ndi handu ngigiria gwetwo ne hoera tumira hari hathitima na mitambo irio cia ngui irio cia nguku irio cia ndagitari mithemba yothe ha ni uguka gukwijohira umire makari na ni ugutarire atukanio naki wena ndu munyui wayo kana ithui but you are here to market something kuri andu matangi guthikiriria tondu indo irio ratangatha kuri andu metuaga guruki tekinya ndangiga ngui gwake na ngui ici no cia ngai nyamu iria cingikira muci no cikare kuri andu maigiire do not na ni ndakwahire karugano kau ria ndathire thibitari Dr. Kamau Sanjon akinengera iratathi uhoro wa mami wandikitwo do not ndamenyira uhoro wa thira 15 yes she do not usually yes na nera kuiguithie no tutigweka kaundu karogendo gathira ngeje kwiyuria nenda kurire twanjia magesha ni andu aigana toguru mami akinyire ndagitari mago wothe ndugwikwo can you imagine kuri andu metuite their own doctors when we imire ni we ikirire do not diaragia na rume ndicoke message digeithagio ndiroragwo ndithia pate dinaga ndienda handu harare mucere ndire nyama ndithikagiriria kameme ndiendete Bishop JJ ndienda handu hari andu yani weyuragire nikitene oguo mundu wa do not yagiruka ICU you are dead you cannot live that life ateginya we kanitha makuona kana andu aria mwigwatana na mamakaga ugukokode mu mucere ukode mu iria ndufio ndirigwe iginya wiraga mutanukira ndigwa gikombe kiu ni kiranunga ni tahararirie igagatu mcabaci cio katarora gatagati tahandu hena ngi you see mundu yiro ni ngoma oka gwa kuona building yako yakora nona hari ko hagucetio nyumba ngirije kamuno na ndondo ni nyumba nende kure ndajeki atia ndakurira ha muthenyo ngimetagwo mafundi matha 8 matioka rucini uguo udresete ni ukuhagwo ni murata kucoko kwire gai muthoni nona we na kigoti gitune nona rangi waku uguo ura deserve blue riu thaicire ugwika atia na nende ngirijo nona mugathu cio managuo kono ni ngwa device wagiro kuha mubira nona tunyamutu tugucagia bia tuhaga bia uguo ukikiraga tuna to wi mweru tana haha gaga pop ukukiguruka sometimes deal with your foundations because foundations will not be good in future oiretu waku waga kuiga foundations the future will be determined now athuri ta ithui yes na no ni ciuko tuhotaga gwika no ndwikaga yes na muthenya omwe ona no na muthenya omwe you think much tondu miaka ni mihituku ya gutengerani na maundu he handu anake marugaga ati bare yo no ikorwo umuthi ono umuthi maundu maria marithia na mbere na gukuma social media not every day you answer not every day you fight ndungituikanagia nginya bara cia munanda yorova now kumongererwo ni aciari aku okorwo ni magwikirire trauma na wana waku no kirera we muremie kana na thina Paulo augire atiriri kuma rire ndari munini ndaragia ta mwana ndekaga ta mwana no ndatuika mundu mugima ngeja gwika ta mundu mugima so we must grow and evolve kuma wana-ine to maturity so on Tuesday I'll take you to where gokwira there are things that you have but they will surely part kwa mahoya kana gutari ugakura utiri hoya rigirugamia acha goko no gashuha no prayer can stand magaga no magaikuruka mamwe na kwendikira mwe ke kariganagira no giaku no ni uriganirwo ikaire oguo na ringi ugaikara ta kubai
Ukenete na ni baba waku fai. Kufai. Thimu tia kire ni ithe ndo igoti. Kigoti ni uraigire the riu ithe wa Stacy riu. Ndithe wa Stacy. Sawa. No Stacy no agukena. No agukena utakufai. Yes. Now kuhindu gakena guo wori orakenio ni kindu raririkana. No nginya ugacuhia. No nginya ugacuhia. Umenya kufaine comedian ni acting na kiheo giake. We ti kiheo gakorwo. Ni matuko makundiciirie haha. Na haha nyamu ino itagwo laugh line ni nenehaga muno matumaga maitho magaikuruka ndahari ekoragwo ri ikahana ta cia Murang'a ni yaikuruka ta kia hindi ya mbura urona cia Murang'a kore yego kwangoni kwaura kinyamu kiria kia giikurukaga guo tene itagwo landslide kwangoni wathoita ugakoraga ta gakuri ni gaikurukira kihumbira nginya bururi riu ri oria mare moyo ugacoka githuri ugakorwo na kuha burari ni urateithiririo gukunja runyondo turumo mucibi-ini wa thikati na ti kwenda na ti kurwara nona riu mundu ta uyu ono oe kana wenyerekie chief Gathemba suit master ona uguo boy ko iyo irie ndaihu kwi muthenya kuroreka roragira haha hau na yeto igetikana ni ciana igwitagwo cia mwari kauga na tio murango ahorithirwo ni ruhuho bup ikauga riu ngai njoke huroke wega gena thayo gwaku na ni ruhuho ruhurithio murango ti ngai ni matuko mau no magoka na kurorera haho atira gwiteka na gwiteka ciana cietu aboy ti bekro bukatiwe matuko mau no magoka na tondu woguo ri foundations ciaku ni ugaciria no cinywe wow tathomera Ayubu 26 7 Ayubu 20 muharu 6 ona mwitugirio wake wakorwo uhaiciire o nginya iguru kiongo giake gigakinya o matu-ini ri ndari hingo atari toma nginya tene o ta mai make mwene aria maramuonaga ri ni kuria makoragia kai ageire ku. Can you imagine? If you don't have a good foundation, ono twarithie ngari magana meri, ono heane mugithi, uthiage, ono thi na ndege, ona weke atia. If your foundation with a kamejite, kwi maundu moru, mufoundetwo maundu-ini makunina aria angi magongona-ini moru, atumia mathirukage guku tuko makigira mithaiga magicokaga matari nguo, maundu mau mothe finally makuhe utonga. You drive well, you live a good house, but soon Biblia rauga ona ngihaicia gikeno muti iguru matu iguru na ritwa reke rinenehe muno ndahingo tagatoma na agatoma ta mai make mwene. Relationship ya mundu namo hatikoragwo tondu na mwene mona ngithi kioro kiage gukorwo gitira furashi aume ukimwira niwe uma kuria chief master sweet master ni akumarega nani when did wewe mundu amarega biu nona wana reke tugithijira cia Mombatha andu mahekwo ngari ya rugama matonya mahutini ngari ikikora himure na niwe mama mwaje nani Sifanyangi bota nimeokoka tangu niokoke Sifanyangi hiyo Sifanyangi toilet paper I don't do toilet paper na uma githaka nimeokoka Ego niliokoka hata Sifanyangi hiyo tangu niokoke I can't akorio kuokoka na gwiteithia weteithia mukururi ciroka nakoka I am saved I can't marega go bio ona ungigira hoteli ucamani na mundu urauma wone uri atigeka ngimura na ari ikarathi ena nginya toothpick araruto discipline mbere na savia ti uri mutuko na uri atigatara na uri atiganie ko undu na Biblia acoke kauga uguo mamenagwo uguo mundu ahinyaga furashi magathonga rwai ati ugathira tamo kai. You don't compare the waste, you are dung. Yeah. And the Bible says that you perish like your own dung. Muthingi yaku yakorwo i miuru na maundu maria wachievete ni mo tunyani ni mohenania kugutha andu kuria mbia cia micango na whatever ugathira ta your poop no ugathira oguo kufuraca oguo riganire ati how sweet master kinya rauga atiriri na ni ndona tule cia ni arandikira ndo scripture icio na is so fast to do so ati ritho riria rirakuonaga JJ uyu riu maina gitahi wa ngari Baby Top, Muthoni, Gladys, Njoroge, Gladys, Rogers, and no other names. Nyandarua Finest. Ati kuri andu makoria Muthoni ucio eha. Where does you go? So I love the way I do work with you here. Because my conscience loves you so much. Thank you. I love the way you do genuinely. Thank you. Na ne joy tondu ne giwe maundu maingi maku. Nduri waria besha cia wira utekuruta. Thank you. Na nduri waga
kwaria ma yaku when the truth should be said. Yes. Na ni maundu mangawana kwa kudigoka. My integrity cannot allow me to be there. Thank you. And you consider yourself a big lady and a mother too. Ni uri na mwana ungienda ati kari utegwika andira nini ageka. Caring moko maku matikana ni nero ciaro. Mithingi no ri ni gukuhe tolerance. Yes. Mithingi ya mundu ni yukaga hana ndingithie. Mithingi ya mundu ni roraga ni kindu ndenda gwika he muthuri wirigite muhiki wake na mugurire ginya ngari agacoka gathi gwake agutha gutira hinguru aikia guoko haha thiini akaigwa kuburi no ni arona tawa na kwina radio agicie hi no ngetoroi kendorere dirisha bedroom na thutha akinya na tutirice twa tukomaga uguo akarora akahingura gacicio akagatinde katika hinge gukinya mahiga kaiga mahiga aruthiririo riri aruthiriria kono horo he murwa ithe witu no hindi au nairu no hindi ai nairu na coketa kanyita indo ciake ekundu arenda gutonya na kiore kamurera hau we nikandu kia muthurenda kuria we ndutige o muire tu uri ari akanyihinya thitima ruriri-ini kwa igongona rigathira mbere kwinduma muthenya wa iciariro mweri 24 tuku atu othe nimaumiraga iciariro wekate kiroko kagira ngari toka kuithirwo ngari waheanite kahurwo na mahiga gathira muthiro ukaga uguo kanjia kwirira ni kindekire na mukuru kane jojo no wehirie ne ngomi shore na thire ando akirogoterwo kindu kimetha iguru ona nĩ tekinya mutakaya muthuri acoka athire gĩcicio-inĩ ona warĩ mundu au nairu mbere ya ngai ĩyo ĩ hau thĩ na ndagĩka igĩrĩ atĩ ciana ciake tuthi ciana ciake moyo ni verse 10 ciana ciake igatuĩka cia kwĩyendithĩrĩria harĩ andũ arĩa ahũthũ. Can you imagine ngai ta rĩu twasum niĩ nawe twĩhũthĩre Adrian Alvin ngari ũrĩa wĩrĩga haha maira ma mothe tũrutĩte trying to be so smart here kuguthuka guku ni ithuĩ nawe gukuga na Sweet Master na Saimo mundu wothe ukoretwo mitandao-ini ni turi voice njuru ona mucii twaragio uguo nginya ugitia mai na nduri na uru taruo na mundu agutuguterwo utuguthe nginya hari uguo na tira uru urauga no twamenyerira haha ukiendia mutu uyu imagine wa ino koguo no guo kwariria mwana niki undu giatuingirire riu ni na makagari mundu matikonete ndirauga uru tondu wa voice ino riu ri ta wiurie ciana citu wira uturutite tukora mimero utuku na muthenya marori iguru na atia ati ciana citu nikeiguithania na cukura iri itwaragirwo irio iguragirwo migate na ingi ya giko ciana iria ciagire kwambatirio iteithio ni citu tondu citu ciagire gukagira acio mamarute thina-ini. Can you imagine ciana citu igithi kuthaitha mucokoro ucio raria indathi ati he muthoguo ari itonga nyukwa ari gitonga no niwe woragire thoguo mikorere yari ngiti-ini nigetha yurage muthuri akeingira niguo muthingi waya koguo riria ithe akathire ta mai make ciana ciake ikonagwo ikihoya athini ngai na nikio kuona na no rare na ndakuhe homework njiarwa ndamuhe homework mwana Sweet Master roragai andu kaigwa story kuria kwari kwau ni uigua kamucie gathira gothe kinya karuciaro gathira gutire nginya name togu ndirauga ati ritwa ria mayanko gitahi I carry the name miakere ngai ekundeithia na huyo mtu alikuwa askari wa game nimemkuta kiendesha magari nikiwa mtoto na ti mundu mukuru kugira na miaka hakuita 50 na areretwo ni mami but now kuga atiriri where now do I take him gitahi to crime where do you expect my chain thakameyo let me tell you amwe mari mamea na reke ngwire magithinja ndu njiaro ni korogotwo pio no karigwo atiriri ngoma he fast muno ngome haraka muno ciana cia muragani ni tukaga muragani ciana cia muici ni ciaga ciana cia mumaraya ni ituikaga ona cio mutunyani gatunyana itona mutumia mwaganu ri ni akiraga arume gwake ciana inene no igakimenya na tikuhika kona ni fashion mutunyani no atunyanaga atunyanaga kinya dawa ya munanda itura kinya ng'ombe ciake ikaga kugwa dawa irungurwo riri no ta we uria tengeri maticiaraga tengeri niki haria andu ariega ni hari difficulties no aya oru magayagwo rimwe ndagitari akaga guciara ndagitari ni na gukikiaga muhunjia na ukore mathi maundu mangi no akwa muici ni magaire ndimenya gore hathia hau na niko ngurire bunge ya Kenyatta urone ni micie igana irugamirie ruciaro ruu na ritwa riu rithi na mbere
bunge ya muthe Jomo turenge ndira nĩ nginya andũ amwe tweheranire na nĩ tũthi tũkĩbundithagia andũ nĩ nginya ũcokere nyũmba he nyũmba ĩrarĩ ndaihu mũno Mombatha na nĩ ĩronanirio ĩkĩgũithio nĩkĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ thaka na nĩ hake rangi no anene a mĩako na kambuni na mĩaho ya thirikari ĩrĩa ĩhĩtũkagia mũjengo nĩ marora nyũmba ĩno harĩ ũndũ ũtathire wega mũthingi-inĩ wayo tũmomore nyũmba ici twake mĩthingi mĩega menya nyũmba ĩyo nĩ ũtheri nĩ theru biũ ndĩingĩrĩtwo nyũmba nditũ ĩiki-rĩ ndinyingĩre yugeragwo ndĩrĩ na life weight life weight nĩ ta gũkũ already githĩ ndĩkĩrehire weight yakwa we warehe yaku mũndũ ũrĩa wa news ndoka na weight ciake ũguo nyũmba ĩno ĩkuĩte weight kando na mahiga na mbaũ ina weight cia andũ arĩa mara move kwĩna mĩrigo ĩratwarwo gũkũ thĩ na igũrũ mĩrigo ĩyo ĩngĩgoka nyũmba week no ĩkagwa koguo kwĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũhika tondũ nĩ nyũmba njega ĩiki foundation ciao nĩ njega ngĩtũrĩa wiki pondoaga na atũrĩa ũguo rĩu nĩ twĩke atĩa no angĩngeria mũndũ rũme in life no akagũithio nyũmba ĩyo na magakwĩra kũu kwĩ mũndũ ũtangĩhikanie tondũ angĩhikia nĩ nyamũ ĩyo kwĩ mũndũ ũtangĩkua ihu kwĩ mũndũ ũtangĩkua ihu nĩ rĩkũmũraga twĩke atĩa na kũrĩ ũngĩ ũtangĩkua nĩ ndawa no nginya arute na kũrĩa mathũkũmaga na mahuo tuonana no nginya njĩre na nda ũgatũmana cia gũgĩthambia tondũ ũrakĩenda kũrera wiki itharũ ũgagwĩta ũgagere hake baba scoff rĩu nĩ ihurĩte tũgwĩka atĩa tũmomore mĩthingi no tũtirabatara ũndũ ũngĩ hau nĩ uga wanĩrĩire mĩthingi yothe ĩkuĩte kĩndũ gĩtarĩ safe no nginya momorwo and you feel you are a woman who cannot keep a husband don't be married first of all deal with your pastor deal with your family deal with your foundation aria na thoguo na andũ anyu ũĩmenya ũgũtharĩria mũthingi ũyũ ha tondũ ndĩrahoka mwana na mũthuri ũkamanina othe we ũrie we waga kũhikania nĩkĩ ti atĩ ndonanaga na andũ aya ko ciĩga ingĩ no ciarie kũrĩa itonyete nĩ ta rũgiri rwa kaunti no rũtigare nginya rwa gate na ciana iria ũrathiĩ ũgĩtambagia ciana kũrĩ andũ nyũmba yona atumia angĩkiuga andũ arĩa magerete hau indo icio ingĩ irigwo nĩcio cingĩriga kaunti ya Naivasha na hatigare cia gate atumia arĩa ũthiũrũrũkĩte mangĩterengwo mĩĩrĩ yao yarwo bara twathondeka bara ĩmwe nĩ rauncho mau rũndi yothe nĩ yarĩka ciarĩ tũraini ũũ nĩ yarĩka and what are you doing you are just a weak foundation na building iciroka igũrũ on the weak foundation they will surely collapse na ikĩgwo ininaga andũ aingĩ mũno ũngĩthiĩ wĩra wa borithi na ngoro yaku roretwo nĩ aici no kũrĩte wĩ mũici garũra that attitude ũkorwo wĩ mũici gũkũ bara gũtirĩ ngari ũkarũgamio na wa device ndereba kana mũkũnu you just need 50 bob matatũ ĩrahĩtũka na maĩ mahiũ kana bara na mũrebi ina mũrevi woya 50 matatũ ya andũ 13 ngai athikũraga othe can you imagine ngari ya andũ 13 ina andũ 13 na waneyo 50 ikũrũke yũragĩre andũ karai mĩoyo 13 wa mĩgũrire ciringi 50 foundation icio ti njega you'll suffer you'll face it 10 seconds na nĩkĩo ndakwĩrire 10 seconds cia kũrĩkia mũthoni ndũkaneke ũndũ ona ũmwe City Master Tracy make sure that you kaba okorwo wĩ poor but your mind is not guilty your mind now with your own client address yourself na kũrĩa wanahitia you have time to go to God nĩgetha ndũkanathirete mai maku mwene after all this beauty after all the mũranjĩra ngatenda kwambira ngakĩanga bishop wa priest ndicoke thine kana kena gũkũ niki because I have to do this to God I have to destroy some foundations. Na kwĩna relationship ũgĩkorwo thĩinĩ wacio thaa ici Sweet Master ũrabatara gũtiga mũndũ ũcio no mwĩre kwa heri nyambura tũtikona nawe rĩngĩ wa irimũ nĩ ũguo tondũ mũtũrĩre wakwa na waku tũngĩikara o ithuĩ tũkarĩkio mwe njero ngimochari tũraganĩte why should you nĩkĩ tũmũringĩrĩria ũndũ ũtarĩ ho why should you cry for the dead too much you just mourn them wakati mdogo to mũndũ mũkuũ nĩ mũthiu so wakĩrumba andũ na atumia arĩa angĩ nĩgetha tũrekie show ĩno ndũngĩhota gũtuĩka an example ya dying through suicide tũreitire nĩ kwaga kwendwo ũreitire nĩ kwĩkanga mũndũ ũngĩ nĩehera ndakwĩra o ũrĩa andũ mathiaga makĩeheraga noguo gũkagwo na tumia mauga ndingĩenda arũme tondũ ũrĩa ndekirwo nĩ ũmwe kana nĩ maici citekirwo kana baba you cannot do that tondũ ũngĩgũithio nĩ ngari ũgũkuo nĩ ambulance na ambulance nĩyo ĩteng'eraga mũno ũkĩrĩre kũgũithĩrio koguo ndũngĩrega ngari tondũ ũgũithĩtio nĩ ngari na waku ũkainũkio no ngari so koguo hatirĩ bata wa gwĩkĩra andũ othe kaũndũ-inĩ kamwe ndini ciothe community ciothe athuri a kĩa mothe ũruti wa mbũri wothe magongona mothe matuĩke moru kĩrĩa ũrabatara nĩ kũrora mĩthingi yaku that you are protecting your foundations add no more twende tubomoe hizo misingi twende wow point taken